Thank you, Jesus. In that mood of that prayer, mwambie Shama, Elohimu, Adonai, Nisi. I love you with all my heart. That's why I'm declaring this morning that you are the only one. Jaritie thiorokete, jaga jagete kuduguore. No dia dirashemania, na Ngai uhonania, Ngai uria withayo, tawe Jehova Shalom. Dia dirashemania na Ngai urowaga barasi yako, hata kundihia. Aria tumeraga marutu rwerere barashito, aria tumeraga matuigire ogiteri, ni macoka magatwetia mbeca. No ndari aringaringa thiini wa nyumba citũ gũtwetia mbeca ũrĩa tũigĩire ũgitĩri, gũtwetia mbeca tũrĩa tũrũĩrĩire mbara citũ. Ndari araringaringa gwaku nyũmba agwĩtie thirĩ wa mbeca nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ĩrĩa ũragucia. Ndari araringaringa rwaku agwĩtie mbeca nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũga. Ndari araringaringa gwaku akũrandũre mbeca cia ũgima mwega wa mbere. Nĩ wewe ũtarĩ ũraringaringa gwaku nyũmba ũnjĩtie mbeca ya mĩhũmũ ĩrĩa hũthĩrĩire. Ninasema ni wewe tu. I will not ever worship other God. Ndio tũrĩa Joshua arogamire akiuga atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra tũtungatĩra Ngai, naguo tũreka rũcinĩ mũmũthĩ tũkiuga nĩ wetu, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hingo tũkainamĩrĩra mĩnyenamo, gũtirĩ ingĩ tũkaingĩra nyũmba iria cithiaga na kĩhutate. Nĩwasema yawe ni wewe, yawe ni wewe, yawe ni wewe. Ona harĩa ndĩronete ta waikara mũno, ona harĩa ndĩronete ta nĩ wandiganĩirwo, ona harĩa ngoro yakwa ĩrambĩtie kũgĩa na mathũgũta, ona harĩa ngoro yakwa ĩrambĩtie kũgĩa na ndauti, nĩ gũcenjia ndacenjie muonere wa maũndũ. Ndambia kuuga Ngai nĩ wetu, ona gĩikara ũikare atĩa, nĩwe ngweterera Ngai. I don't mind waiting, I don't mind waiting for how long, but I know I'm not waiting for any other gods. I'm waiting for the living God. My trust in you, my hope is in you. That's why I'm declaring this morning, Aria when you Mama yanda, mama sika yanda. I love you, God. I love you, Jesus. With all my heart, I love you. I love you, Lord. I love you, Jesus. Yahweh. Yahweh. I worship you this morning. I am glorifying your holy name, Lord. I'm declaring with my mouth that there is no other Lord like you. There is no other name like yours. There is no other great tower like you. There is no the great right like you. There is no great man like you. I worship you this morning. I glorify your holy name. I worship you, King of glory. Adonai, the living God.
I love you, Lord, with my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, with my heart. Ategwendete na ngoro yakwa. Koguo githuthuria ngoro yakwa. Ndukuona ngai cia cera, ndukuona ngai cia baba, ndukuona ngai ciothe cia mĩhianano, ndukuona ngai ya mũkoroko thĩinĩ wakwa, ndukuona ngori ya ũhinga thĩinĩ wakwa. Ũngĩthuthuria ngoro yakwa ndũngĩcemania na ngai ĩngĩ yothe. We nĩwe ndekete ũgaikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ngoro yakwa na meciria makwa. Nĩkĩo itarĩ na thithi ngĩkwĩra nĩngwendete na ngoro yakwa na meciria makwa, tondũ njũĩ ti ngoro ngũrĩagĩra, ti ngoro ngũgĩagĩra. Ndigwethaga nĩ ũndũ wa indo ciaku, ndikũmathagia nĩ ũndũ wa indo ciaku. Nĩwe nyendaga mũno makĩria, ona ti indo iria wĩ nacio, ona ti fedha na dhahabu, ona ti makari na manyũmba. Nĩwe ndĩrenda icio wĩ. This morning visitors era gaisha toshana na roshina romode. It's a visitation yaka. It's a visitation yaka. Yaka ya toshana. Yaka ya toshana. gutire mundu ungimumo kogo wihigariri hari mwerewe ni ndende utakire nyumba ya
uhonokio wako. Nĩnjakĩte ngĩmomokaga, njakaga andũ makamomora, njakaga arogi makamomora. We mwaki wa nyũmba ũikaga na ũkarĩkia. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ andũ aingĩ, na nĩrĩo rĩatuĩkire rĩa gũthinga mwanya. Nĩkũregete matukũ maingĩ, nĩthiũrũrũkĩte ngĩetha mahiga make, no ndacemania na ihiga rĩgwĩtwo Jesu Kristo. Nĩho ndenda kwĩhanda wega, nĩho ndenda gũtua foundation ya ngoro icinĩrwo mũthĩ. Ndikwenda kũhanda ũhonokio wakwa kũrĩ andũ, ndikwenda kũhanda ũhonokio wakwa kũrĩ atungatĩri, ndikwenda kũhanda ũhonokio wakwa kũrĩ kanitha. Kwenda kũhanda ũhonokio wakwa harĩ we Jesu Kristo. We ihiga rĩtangĩmomoka, we ihiga rĩtangĩmomoka, ona thũ cingĩgeria kũmomora citingĩhota, tondũ we ihiga rĩrĩa rĩtangĩmomorwo nĩ mũndũ. We ũngĩhota atĩa kũmomorwo? Wekire ũhorotire Petro, ũkĩmwĩra we thĩinĩ waku nĩ guoka kanitha. Ona niĩ ngũkĩenda njorote mũthenya ũmũthĩ, njoroka njakĩra kanitha thĩinĩ wakwa. Nĩngwenda gwakĩrwo kanitha thĩinĩ wakwa, nĩngwenda gwakĩrwo ũhonokio thĩinĩ wakwa, nĩngwenda gwakĩrwo tu thĩinĩ wakwa. Nĩthiũrũrũkĩte kwa ihinda rĩraihu, nĩnjangajanĩte kwa ihinda rĩraihu, ona ingĩtara nĩ mĩaka igana nĩngĩhonokio-inĩ, no ngue ngoro. We worotaga na kuuga atĩ thĩinĩ waku nĩngwaka kanitha. Nĩkĩ gĩkĩ ũrona gĩgakũiria ngoro harĩ niĩ, gĩgatũma ndũgake kanitha thĩinĩ wakwa? Nĩ ũringa ũrĩkũ ũrarora thĩinĩ wakwa ũkona ndũngĩaka kanitha waku thĩinĩ wakwa? Nĩkĩ kĩrakũgirĩrĩria ũnjorote rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, ũnjĩra we thĩinĩ waku nĩngwaka kanitha, atĩ hingo cia ngoma cingĩoneka citingĩonania? Take it away, Lord. Whatever doesn't look like you, whatever doesn't reflect your gold inside me, whatever doesn't act like your righteousness inside me, take it away. Take it away, Lord. Take it away, Jesus. Take it away, Lord. Take it away, Master. Whatever doesn't reflect your glory inside me, kĩrĩa gĩothe gĩtarakũgucĩrĩria thĩinĩ wakwa, kĩrĩa gĩothe kĩragucĩrĩria waganu thĩinĩ wakwa, gĩthengia watho, gĩthengie rũciinĩ rũrũ, kĩrĩa gĩothe gĩtaragucĩrĩria ũthingu waku, ũtheru waku, ũhoro wakwa thĩinĩ wakwa. Take it away. Take it away. Take it away. Take it away, Lord. Take it away, Lord. Kĩndũ gĩothe kĩragucĩrĩria waganu-inĩ, kĩndũ gĩothe kĩrandua mũndũ mũgarũ, take it away, Lord. Take it away. I'm ready to lose it, but I'm not ready to lose you, Jesus. I'm not ready to lose Holy Spirit. I'm not ready to lose the Lord and the Father and the Son. I'm not ready to lose my salvation. I'm not ready to lose my taste, because you said I'm the salt of this world, and wherever I have lost the taste, I will be thrown away, Lord. I don't want to be thrown away. Nikwenda shumbe wako wange mushamo. Take it away. Take it away. Nikwenda shumbe wako wange mushamo. Nikwenda wange mushamo. Nikwenda change mushamo. Wacherira tene ndiye teretirishamo wange. Wacherira ndiye shumbe wange. Na shumbe ukianga mushamo. I don't want to lose my taste. I don't want to lose my taste. I don't want to lose my taste. So whatever it coming to take my taste away, take it away, Lord. Take it away. Take it away.
irio cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba ori nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai. Ayubu 23 muhari ne wa 10. Ayubu 23 kana Job ama kitabu cha Ayubu sura ni 23 nao kuanzia pale 10 okoni wakinya jera. Amen. Bwana tukuzwe na ukoro wi hau na wi pastor wa Theophilus turaikara mwena uyu niguo mwena wa tungatiri na okoro wi mtungatiri mugeni kana ndutungataga na kigongona kia Theophilus ite giaku kihaha kwambia ici cia papo nicio cianyu oka hau pastor ruci-ini aguguteithia handu ha guikara. Mwathani agwicwo. Bwana inuthiwe. Tuko sawa? Aya, thank you. Gagoca Ngai na nganenehia Ngai ni undu wonene wake no tugi wake na ciiko ciake ruci-ini ruru umuthi ngakena na ngamugoca na ngamwambararia ni undu wa mawiko make. Ruci-ini ruru umuthi ni honokete na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa gitwo Pastor Monica wa kuria kuma kanitha wa Theophilus Church Githiri kia 44. Bwana tukuzwe na umuthi ni ithuĩ tunyitĩrĩire mwaro kwambia thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ handover kigongona kwi our Bishop John Githiri and Reverend Rachael wa kuria. Bwana tukuzwe. Koguo twĩ thĩinĩ wa Ayubu 23 muhari-inĩ wa 10 ni mukinyire na mutinajira. Amen. Bwana tukuzwe. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, ngathoma ndongoretio na ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No rĩrĩ nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo, arĩkia kũngeria ngoimĩra hana o ta thahabu. Kũgũrũ gwakwa kũrũmagia o mataro wa makinya make. Njĩra yake nĩyo ndũire numĩrĩire na ndirĩ ndamĩhũka. Bwana tukuzwe. 12 ndirĩ ndahũndũka ngatigana na watho wa mĩromo yake. Ciugo cia kanua gake ndĩcituĩte mũthithũ wĩ bata gũkĩra kwĩyatha niĩ mwene. Number 13 no ĩndĩ we nĩ wa kĩrĩko o kĩmwe no ũngĩkĩhota kũmũgarũra. O ũrĩa ngoro yake ĩkwenda-rĩ noguo ekaga. Bwana tukuzwe. Twambie muhari wa 10 twakinye nginya muhari wa 13. No rĩrĩ nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathi nayo. Nĩ Ayubu ararutĩra Ngai wake wĩra kana akarutĩra mĩthiĩre yake wĩra atĩ niĩ nĩnjũĩ nĩoĩ mĩthiĩre ĩrĩa thiaga nayo, atĩ niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩoĩ mĩthiĩre yakwa. We nĩũĩ Ngai nĩoĩ mĩthiĩre yakwa? Ayubu nĩarauga no rĩrĩ nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathi nayo. Nĩamenyaga koguo ti kĩriga, nĩoĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩragerera gaceka waru nĩoĩ. Koguo Ayubu arageria kũiga maũndũ in a display way. Atĩ ti ng'ũrũ ngũrĩagĩra
ni njui ni uwi njiriria ngeragera ndiri kiriga hari we ndihana ta ibuku riria rikunike ndi ibuku rikunire ni uwi njiriria thia nayo gutire bata ha gukurira nguru nditue mbere yaku ndi mwega na ni uwi ndiri mwega no mia ithu no to fake. You can fake. No fake ni gwendete. No fake ndi na gikeno. No fake no gerie kuwekera kauthio kari tari. No Ayubu araruta kiria kingoro-ini yake. Nuriri ni amenyaga ni oi. Koguo hindi iria ndiragerera mwaki-ini tikiriga ni oi. Koguo hindi iria ndiragerera roho-ini wa mathiri ni oi tikiriga. Tanu ni njira iria ndiragera no me twiciragia Ngai ndoi njira iria uragera ndi njira-ini ya waki wa wira ni oe tikiriga ndi njira-ini ya kwaga muthuri ni oe ndi njira-ini ya kwaga mwana ni oe ndi njira-ini ndiri roho mutheru no nditua mbere ya andu ni oe nikiugaga atiri ona ni njui aria maneana neme na ngoro-ini ciao ndiriho aria mandeagira thi ni njui koguo Ayubu akimwira atiri nuriri ngiui ni ui njiriria ndiragerera ngiui ni ui ndirakwithirie ciana ngiui ni ui ndirakwithirie ng'ondu na mahiu ngiui ni ui mugima wakwa wa mwiri ndiri naguo ngiui ni ui koguo twitigage gwitua tutiui Ngai ni ui tiati ni oi maundu maria mega tiridia wira thikigerera maundu maria mega noguo oi ona hindi uragerera maundu maria moru ni oi koguo walking that road with confidence ni njui ni ui njiriria ndiragerera we ni ui mwisho wa njira ino ndikukua ngoro ringi tondu ni ndarikia kumenya ni ui kiria ndiragerera. Bwana tukuzwe ka nini ndiratauko maundu makwa no riri ni amenyaga njira iria ndirathi nayo ni oi tikiriga ni oi ndiri tiga gwitua ni uri ni oi wigacira-ini ka wagi koguo walk gera bara-ini wina confidence enough ni njui ni ui na nikio ndina kiria ndina ucamba wa kumenya ndungireka nguire njira-ini ino ndungireka hukire guko ndungireka thirire guko ni ndikitie kumenya ni ui kacira karia ndiragerera ni rejection koguo ndugwitikira nguire rejection-ini ino ndugwitikira hatikire ndungitikira ninuo tondu ni oi ni karia uragerera ona thaa ici ni oi karia uragerera kau karia uragerera ni oi etereire tu mwire no riri ni njui ni oi maria ndiragerera na tondu ni umareketie hari nie ni kuonania ni unjihokete ukanegereria gacira gaka nani ni ngukwihoka uguo wanjihoka wanegereria mutharaba uyu ngue na ni ngukwihoka ngukua mutharaba uyu twi nawe. He has trusted you to walk in that path. He's waiting for you to trust him to walk in that path. He's waiting for you to trust him and walk. Kirierire Petro amwirire ati okoro niwe njira okoro niwe Jehova njira Bwana tukuzwe na akimwira atia oka okoro niwe nenie giuke akigera etereire kiu just for you to trust him in that process. Bwana tukuzwe
Mandiko magathi na mbere kuga atiriri, arikia kugeria ngoimira hana ota thahabu. Ati arikia ki? Ngumira hana ki? Tajira atiriri, mundu ciana cithirite ciothe, mahio tiga uhinyagwo katuka katu ukaugireria guku guothe tugaga mbu wui ona ni gukua ndirakua na thaicio tu ni kumumurerwo mwamumurerwo. Mahio ni mathira, ciana ni ciathira, mwiri ni wagia na ironda, na mundu uyu no arehe confidence, no areikira ushamba ati ni njui ni kugeria urageria. How deep was he in the word of God? Tadu haronania ugima kiugo-ini kia Ngai kuria kwari na Ayubu. Tajira tiriri, ni uri wagerera kaundu agigwitithia maithori? Ni uri wagerera Pastor Ruci? Ugirira ukirira ukiona ni gukura akua, ngino kiuga ni gukura akua. Ta hindi ria barenda tuirie turehe tumucine. Wana tukuswe. Ukagerera kaundu ukaigua ni ate wekire. Twarie nyinyi ndatwarie ona 44 ni moini hunjagia tukiaragia. Twarie niki wekire wekiri atia? Hindi ria wahi hata kitu go Pastor Mwai wekiri atia? Lakini ulikuwa na kashingo upande tu hivi. Uko na tadironero ni Ngai. Taki. Yani unakuanga na kare ka put down kako ndani yako, si ndio? Kare ka kukuiga thi, gakoroka uni gakoragwo. Uko na nita jehetie muno ni hindi ndagereire maundu maritu. Ngiona ta ndimuhia muno. Ngina ngihonoka ringi. Mathina matiathirire. Ngiona aca maya ni mathire muno. Nikifate tena nyambie kingi. Ngimura riu ni twambia fresh ringi nawe. Matiathirire. No hindi ria ndamenyire etereire one ugima wakwa kiugo-ini giake. Hindi ria uragerera uritu wigacira-ini kau aetagirira ugima waku kiugo-ini giake. Mundu ndamenyagwo ni mugima hindi ria arugamite. Mundu amenyagwo ni mugima na mikire ya maundu. Koguo ugima niguo umenyekana na mundu uyu ni mugimaru. Koguo Daudi nikindiragweta Daudi, Ayubu akimenya ati wandikia kugeria ni ndataukwo ni kugeria urageria. Ndamenya maria ndiragerera ndi kigerio-ini. Ni ndataukwo ndamenya kiria ndina kio. Waki uria ndiragerera kuhatiko kuria ndiragerera ni kugeria urageria. Na mundu ageragio na ki? Na kigerio. Heigo aruto mangiuga ni kugeria turagerio mataigireirwo igerio metha-ini. Koguo ithu ni tubatie gutaukwo hindi ria turagerio. Thaici ni ki uragerera? Nyinyi nda tucoke o mundu kiria aragerera. Ta wicokie na thuthai ongiaragiai wi urie tiriri kiria ndiragereriai Ngai ni kiarageria. Niki Ngai arageria thiini wakwa? Niki arathima kana no ne thiini wakwa? Tondu hindi ria thahabu igeragio mwaki-ini ni guthimo ithima niguo yonekana kana ni thahabu kana tiki. Koguo hikiria kirathimwo niguo kirutwo thiini wako. Hindi ria turenja kiria irimai niki tukoragwo tukietha mai. Koguo ni kugeria tugeragia kana hahena ki. No tugathi na mbere kwenja ngina hindi turicamania na ki? Na mai. Koguo the same thing niki uragerio nakio. Daudi Ayubu akimenya na warikia kugeria ngumira gukuhana thahabu. Tondu ndi sure of ni ugukiona. I'm sure of you'll get from me. Wherever you are looking, wherever you are searching, you'll get it
from me. Ni mundu wetikira kunyitana na Ngai, dana compromise, dana rebel. Ni mundu wetikira magia ngwataniro na Ngai, I walk through. Tondu tungiega kunyitanira undu uyu no umire. Niguo indu ici ciothe cikinye, ni kunyitana tunyitanire. Twakinya haria thi, wekuwa kene antucemanirie na mutumia umwe nguite mabagi 24 ajuria niwe Pastor Monica tondu ndakumenyaga kimwe kiuma haha kimwe haha kiuma haha mbere ciothe tondu tugayanire twiro wekuwa ici niguo ciothe ciikiki ciambate. Koguo twanyitana twatuika kindu kimwe niguo twambatie, niguo indu ici ciothe cirute ki amwe mangiregire ona thaici tutingirikitie. Koguo derailment, spirit ya derailment ingiraga thiini wa mundu ni undu wa kwaga kunyitana na Ngai. Ana prolong tondu ni urarega kunyitana, you are compromising. Yani ni urarega ukathi gwetha twitu Ngai tungi, no spirit ya derailment ikaingira thiini wa muturire wako. Spirit ya mark timing uthiururukaga handu hamwe igatura thiini wako tondu waki ni mwaregire kunyitana mugere gacira mumire ta thahabu mukirega. Jeteriri tunginyitana ithuothe tuge tuguthambia kanitha uyu ui kaba mundu athambie kapati nuthu tukuya ndagika cigana tungirega ithuothe Stella athambie ika akuoya ihinda ririku. Koguo derailment ni ikuingia, derailment ingiraga uguo thiini wa muturire wa mundu, ti guikirio mundu akoragwo ikikirio, ni umioyaga tondu you are refusing to come together with God so that you can come out like a God. Bwana tukuzwe. Haya, arikia kuongeria menya wikigerio-ini ni wagi wa wira niki Ngai arenda kubundithia ati hindi iria ngacemania na wira ndikoya tari no muhaka ndute wira. Nika biacara niki urenda kubundithia thuthuria. No aingi tutenyeraga kuga ni daimono na shaitani na ukambia gwetherera gwiciria ni tata watata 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 gwiciria ni ritwa riria riatwitwo cucu wa cucu wa cucu wa cucu gituo. No rimwe tathuthuragia thiini wa spiritual world ukamenya niki giki Ngai arenda gwetha thiini wakwa tondu ratwira atiriri ati aria retha ni aria ahoi na roho na uma. Koguo ni gwetha reka ki na mundu uretha ethaga atia tuge we gwaku ni gwetha uretha kabura kari uma wikire umuthi na ndukukonaga ugethaga atia ukugucagia chwa tieno ukeka ugoma wardrobe tieno ugacokia tieno ugacokia mwena tieno ngina wetha ngina wona iri ukwendaga gwikira mundu riethero-ini ndari thero oturi ukiraga ruci-ini tene guthi gwethera ciana gia kuria na gia kunywa no turia Ngai atari na itheru hindi ria retha ahoi kuna na roho ndari na itheru okorwo enda kuruta thiini wa grace akuhihinya grace ona grace ndari na kiria arenda agatigana na grace acemania uyu ni akuhe kiria ndirabatara akadina ucio akenja githima hau ngina gigatuthuka akathi na mbere. Bwana tukuzwe. Warikia kuongeria indo mwiri uguo ni njui ni ngumaira hana thahabu ndarikia kugerera gacira gaka ndinama ngumira hana thahabu. Bwana tukuzwe. Bwana inudhiwe. Twi number 11 tuthini wa yufu ari maigira thaici na please waigira tiga guikara thutha tiga kutuhe hard time waigira tiga guikara thutha wona haria hena giti ikarira please tu ndakwenyihiria ndakuhoya rucio ngi wathaithwo ni Murata mwende
ikarira tu gite kiu kimbere no korwo wi pastor wa Theophilus church turaikara mwena uyo no korwo wi pastor utushereire o kuma kanitha ungi uraikara haha kogo ndugakorwo wi mutungatiri na ni uraikara na kuu thutha okorwo wi mutungatiri welcome ite ici cia haha mbere Bwana tukuzwe haya maandiko magathi na mbere kugatiriri kuguru gwakwa kurumagia o mataro murato wa makinya make Bwana tukuzwe kuguru gwakwa kurumagia o murato wa makinya make Bwana tukuzwe ati kurumagia ki ni maguru make ararutira wira ati ngoragwo tunumireire makinya mako makinya maku ni munyendaga tiete we urumirire makinya makwa ni nie numirire makinya mako turia ni ikiuria ndimwirire umuthe turahunjia uguo nie nawe turanie ikiuria no rutire maguru maku wira twariei kai mwagikira no rutire maguru maku wira ati kuguru gwakwa kurumagia o murato wa makinya make murato niki Pastor Rusi tuteithie no we murato niki inyothe kube muhana tani Bwana tukuzwe no gwiciria murato hakwa riu nie ni steps ginyo sindio makinya make oria ongiranga handu hena ndoro si unachanga kiatu yako imejichora hivyo gwiciria hakwa gi understand yakwa Pastor Rebecca ndututeithie murato niki ne ginyo wow thank you ginyo nirutaga sadaka niruta 10% nijekaga kena ginyo neishi ni uhingagia ginyo ciake kiugo giake kiugo yako Ngai nikio hinya wakwa tigane kiugo yako hau mutioi Bwana tukuzwe ati ginyo ciaku kugo maandiko maria me kiongo-ini giaku maandiko maria me rurume-ini rwaku ni mo turaririo horo wamo ni umahingagia tondu Ayubu ni arauga nie hakwa ni numagirira tondu utongo uyu wakwa no ndiurutire wira indo ici ciakwa no ndicirutire wira microphone ino no ndimirutire wira giratu giki njikirite no ndikirutire wira gakuo gaka ndihumbite no ndirutire wira ciana ciakwa githomo kiria mena kio no ndimarutire wira ati githomo kiu ni thigino yakwa ti thigino ya mundu ungi ati wira uyu ndinaguo no ndiurutire wira
Nĩ inya nĩ niĩ na Ngai tũtũmĩte ũgakinyanĩra. No hau hakinya nĩ hau ũkecembia tondũ nĩwamenya ũkĩiga wĩra ũcio he kũrĩa wathire, he kĩrĩa waire, he kĩrĩa wekire. Kanyũmba kau no ũkarutĩre wĩra. Gĩtĩ kĩu gĩ gwaku no ũkĩrutĩre wĩra. Ngacibũ ĩrĩa wĩnayo thaa ici no ũmĩrutĩre wĩra. Ona mũgathĩ ona mindiri icio wĩkĩrĩte no ũcirutĩre wĩra. Njuĩrĩ tondũ nĩ ũkĩndĩtwo no ũmĩrutĩre wĩra. Atĩ ĩno ndikĩndĩtithĩtio nĩ mũthuri wa mũndũ. Ĩno nĩ wĩra wa moko makwa. Ciana ciakwa gũthoma no ndĩcirutĩre wĩra. Nĩkĩo gĩakwa na mũthuri wakwa cigathoma. Kĩrĩa wĩnakĩo no kĩrutĩre wĩra. Nikio tunaza, whatever is not reflecting God inside you, tell him to take it away. Tado kĩndũ kĩu wona watũra nakĩo, it's reflecting unrighteous thing. It's attracting unrighteous things, unholy things. Nikio ũtũraga backsliding. Because of whatever you have, the spark that is inside you, it's attracting the other spark. Zinakuzana. Kiria wina kyo thini wako that is not reflecting God inside you. Nikyo spark diyo kana ni murimwa morora na spark. Mukirogotaga oguo tusuma kiria sitagotea mishumare any metallic thing, magnet. Munatembea nayo hivi. Bwana tukuzwe. Ninde mwiraga niende mwana wako uria. Kuria vitu ya mubigi sagitauni. Ijikite maundu macio mothe. Bwana tukuzwe. Nidarogotaga na twathiaga nake. Nake spark. Twathia juu haiwezi okota kitu kingine. Ni msumari. Sasa munaenda mukiokotanga kila mahali. Tukireithagia. Mukeinoka muciĩ mugaikara thĩ o mũndũ kũrutania gĩake mugathimithia mukona cia kũrĩa tũtietha cia kĩndũ kĩngĩ. Bwana tukuzwe. O cia kũrĩa no cirutĩre wĩra atĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ũrathimĩte moko makwa ngagĩa. No tinie nyumĩte ngathiĩ gũgĩetha nĩwe tu ũririkanĩte moko maya. Nturathomaga thĩinĩ wa Genesis ũhoro wa moko ma mũndũ na kĩrathimo kĩrĩa arĩirie atĩ mũndũ nĩ kũgwatia gwatagia mbegũ. Koguo kĩrĩkaga atĩ nĩ aingĩhagia matukũ ma mũndũ kũgwatia mbegũ nĩguo ciare. Bwana tukuzwe. Tutiuma hau. Koguo wĩrore kana no ũrutĩre magũrũ maku wĩra. Kiugo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wako nĩ kĩrutaga wĩra wakĩo. Bwana tukuzwe. Aya, njĩra yake nĩyo ndũire nũmĩrĩire na ndirĩ ndamĩehoka. Atĩ gũtirĩ hingo ndĩrĩ ndatirika njĩra ĩno. Tondũ ni confidence ĩrĩa nayo mĩago ya thĩndĩgĩnagia we Jehova njĩrĩikara naniĩ.
ndonire ni waikaria kiria wira mbeca cia kwambia wira ngithi kwi matherie kundu konge hingo ndonire ni waikara muno kundehera muthuri ngithi kwi matheria muthuri hingo ndonire ni waikara muno kundathima na mwana ngithi ngiyethera mwana hingo heke Bwana tukuzwe nokoro hatiri ugetuta Ayubu ate njira yake ni nduire numireire ona wikarite muno ndirauma njira-ini ino ona unjire ugoka after 50 years ndiramaka no ndirauma njira-ini ino ona ukorwo nduri uranyonie sign ya guka hatiri na thina no ndirauma njira-ini ino ona ukorwo andu othe maranjira nyume ndirauma Bwana tukuzwe tatuine irwimbo ruru turinago rwanjiru thiga ithuĩ tutikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona kaĩ mũtoĩ mũtiũĩ haya na nĩguo rwĩ rwega ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka kaĩ gũgoka atĩ kaĩ gũgoka mũthenya ũmwe tũgũtie ithuĩ gũtirĩ mũthenya ũcio ũgakĩa tũgũtie ithuĩ tũrĩ aku tene na tene ati ithuĩ tũtirauma gwaku ona ũngĩtũrathima no ũtwararamirie mĩhaka tondũ no atwĩra twandandũre hema citũ ithuĩ tũtirauma gwaku ona ũngĩtũnengera mũndũ V8 kana tũcukage hana ndege tũtirauma gwaku ona ũngĩtũthakaria tũhane atĩa ona ũngĩtũhe igweta tũhane atĩa kĩndũ kĩmwe tũĩ tũtirauma gwaku tondũ ndirĩ gwaku nĩ ũndũ wa V8 ndirokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ndirokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ciana yani ndirakũmathagia nĩ ũndũ wa indo ciaku ndirakũmathagia tondũ niwe ndĩrenda ti indo ndĩrendaga ciaku niĩ niwe batairio nĩwe tondũ nĩnjũĩ niĩ ndakũnyita we niko na vyote nikiwa na Yesu niko na vyote no wĩna indo ndũrĩ na Yesu kaba kũguthũkĩra ũthamaki mbere Bwana tukuzwe maandĩko magathi na mbere kugatirĩrĩ ndirĩ ndahũndũka twĩ number 12 thĩinĩ wa Ayubu 23 twambia mũhari wa 10 thaa ici twĩ mũhari wa 12 ndirĩ ndahũndũka ngatigana na watho wa mĩromo yake taigue atĩ ndirĩ ndahũndũka ngatigana na watho wa mĩromo yake neno nĩyo mĩromo yake ndirĩ Bwana tukuzwe haya maandĩko magathi na mbere kugatirĩrĩ ciugo cia kanua gake ndĩcituĩte mũthithũ wĩ bata gũkĩra kwĩyatha niĩ mwene Bwana tukuzwe taigue atĩ ciugo cia kanua gake ndĩcituĩte mũthithũ wĩ bata gũkĩra kwĩyatha niĩ mwene wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa rĩa mothe wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩgana wĩ mothe rĩa mothe wĩ mothe igũrũ rĩa mothe mũtiraina mũkenete nĩkĩ Bwana tukuzwe wĩ mothe ciugo cia kanua gakwa
wimothe iguru ria mothe kamwisho ciugo cia kanua gakwa umene na moiko wikaga wimothe iguru ria mothe. Wow, ati ciugo cia kanua gake ndicituite muthithu wi bata. Nona uria uigaga kabangue haha na uria tumie tugaga kabangue haha. Bwana tukuzwe. Nona ugaga kabangue no ici ndingĩruta kana mutire na kabangue hege tutie tubesa ukoragwo wihithite ati kabangue ona worie wina kindu ndire ni kabangue twi hau. Bwana tukuzwe. Ona ukarigwo wakua no uguciria tutie tweciria tugaga kabangue wakua no ugukiria. Bwana tukuzwe. Ati ciugo ciaku ndicituite muthithu wi bata. Ciugo ki koguo waria kiugo kimwe ndingituaga muthithu wi bata ndikigitagira tondu ni njui kiugo giaku kimwe nikinjiganite. Koguo ciugo ciothe warite iguru riakwa na ni ici ciugo ici nicio warite iguru ritu ati cio ndicigirite ndicituite muthithu wi bata. Koguo gutire kindu gigoka gikurute thiini wa muthithu-ini ucio. Tigo guo turi hange tugiaga tubesa thiko igiri twina tu safe pin kana twina kiria twina visa kana ko swipe card kana M-Pesa ukoragwo ukiugia kabangwe. Bwana tukuzwe. Bwana inuthiwe. Ati ciugo ciaku na nikio twamwira wi mothe iguru ria ni gutaukwo ciugo ciake ati ciugo ciruirira kiria warite iguru riakwa gutire mundu wina rutha guka kunjira citikahinga ni njui ni cikahinga. Onokoro ni cikarite muno onokoro nduma ni ingihite muno onokoro ni ruo ni ruingihite muno onokoro mucayo ni wingihite muno ciugo ciaku citirauma haria ndicigite. Paulo akiuga atiriri ati gutuhatika ni matuhatikite no matituhingireire. Koguo gutuhatika we allow you to hatikas tuhatikei no kuhingiriria tondu kiugo nikio kirandongoria. Ingwe kirie godira ya
Ngai we mohinyi, we mothondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte. Wa Ayubu 23 muhari ni twambirie wa 10 ngina 13 niho turi, na nĩngũhoya praise team makorwo makĩbanga hau, tondũ twenda kũingĩra thĩinĩ wa intercession, tumitaga 1 hour prayer of intercession. Bwana tukuzwe. Koguo 1 hour itathirĩte, ndũkagerie gwĩka kĩ, gũikara thĩ kana gũkira. 1 hour of interceding. Bwana tukuzwe. Praise team mufatie mũkorwo mũkĩbanga harĩa, nĩ muhari ũyũ ndĩrakorwo ngĩrikĩrĩria naguo thĩinĩ wa thaburi, na tũgũkorwo tũkĩhoya na thaburi ĩno 23 kwambia muhari wa 10 nginya muhari wa 13. Wĩ mwĩtĩkĩrie ũkagorora maandĩko ũgathi na mbere na kũhoya. Bwana tukuzwe. Tũmũhari wa 13 kugatirĩrĩ, no ĩndĩ we nĩ wa kĩrĩko o kĩmwe, no ũngĩkĩhota kũmũgarũra, o ũrĩa ngoro yake ĩkwenda rĩ, noguo ekaga. Bwana tukuzwe. Atĩ nĩ wake o kĩrĩko kĩu ndarĩ igĩrĩ, no kĩu ĩka ngũnengere, waga gwĩka tũtirĩ nawe, ĩka ngũnengere. Ndĩ wa kĩrĩko kĩu, ndirĩ na kĩngĩ, ndĩ wa kĩrĩko kĩmwe, ĩka ngũnengere. Ati gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgarũra, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtwist, tũrĩ tũngĩ twist kamera ĩno, gũtirĩ. Kĩrĩko kĩu ũkorwo ugĩte
For you to succeed, you must pay this price. Unless you pay, you'll never succeed. Bwana tukuzwe. Agiuga niguo wikarire gite giki, no nginya ogere gacira gaka. Ono ngigera kamukuru wikarire gite gaka, you'll never last long for this seat. Na niguo ingitwikite. We compromised. Niko compromise twa compromise ire. Tugikarira haria tuikarire. Unless you pay the price. Ni wakireko kiu. Until you pay the price. Niguo idute microphone ino duka. Nikuri hadirarihire. Niguo kateni shishigire guko. Nikuri hadirarihire thogora. Niguo ite shishikare guko. Hekuri haira thogora. Niguo kinye guko. Ni ware hatigiti kana ndunariha. Ona aria tuma haha ria tuingira ai. No tuahuthira thogora wa maguru maito. Tano ni tuoka. Ni tumetumia instead ya kutumia gari tumetumia miguu yetu. Kwa ni tware hake. Jia tereri he mundu kwenda guka no ari o nyumba ari o toro muringitini. Na ni enda guka aguka atia. Tuoria ai. Ni enda guka na ari o nyumba muringitini aguka atia. Ye? Mutijaririe tu oi please. Ye? No hote guka. No hote gukinya guko. Mundu ukirire wethamba wanywa cai okai ni akinyire. Bwana tukuzwe. Ugo niguo kuhana. Ni wakiriko kiu. Oko ni rafatara etho thamaki wakwa mbere. Ono ngiuka na indo ici ingi ciothe agukwirorero no agucoka ibuku-ini niguo mundu uyu aikarire gite giki no nginya. Jesu Kristo akira mutumi ure wa muhoire atiriri ati ni ngwenda mwanake wako umwe agaikara mwena-ini waku motho na mwena uyu ngiki worio. Amwirire atia kubatithio no mubatithio na kibatithio ta giakwa, ona kunywera no munywere na gikombe giakwa, no guikarira gite-ini kia mwena worio. Mundu wina rohoro waku gondu cio no awa ni Ngai. There is what God is looking, there is what God is searching. Niwo wikarire gitekeo. For you to speak in tongues, for you to enter into the holy of the holies. Tadu tuthakagira haya tunakuwa certified. Hekuingirio thini wa thingi ya kiroho. Ati roho mutheru ni atugucagiria kana katuguuriria maundu ma thini muno ma Ngai. Okuguuririo wiha. Bwana tukuzwe. Okuguuririo wiha. Ati roho wa Ngai ni atuguuragiria. Paulo akiuga atiriri ati maundu matari mono, maundu matari maiguo, ona maundu matari maigira ki. Oigira muhari wa gatatu akuuga atiriri no ithuĩ ni turikitie kuguuririo. Mutinanyita kiu. No ithu ni kitu kireketie ki mari kumakiguuririo. There is a certain praise. Let your target be that praise. Hei tura andu maguragirio maundu. Hei tura Jakubu akomire akiona ngathi igikuruka ikiambataga. Hei tura Musa akinyire akona visitation of the power of God. Hei tura Elijah akinyire. Hei tura Elisha akinyire. And my target is that praise. I'm tired of just praying a normal prayer. I must enter into that praise. I must. If to pay the price, it's for me to rain down. So long as I'll reach in that place, I will go. Even if I'll groan like a baby, so long as I'll reach that place, hatiri thina. Onoko ni gukuruma. Onoko ni kuthigigucagia nada. No nginya itora riu. Itora riu ndinario na bata nario. Ninogete guikara normal believer, a normal Christian. Nikio nduraga backslide gikahonoka, ga backside gahonoka, ga backside gahonoka.
ona ndimenyaga ndiko ka ndi muhiu ka ndi moro now ni nduite matwa. I'm hot, I'm cold, na my target is that praise, holy of holies. Bwana tukuzwe. Hauku mundu arashenjerio akenda Ngai na ngoro yake yothe, that praise is what I want. Ku mundu arakinya akaria kiugo giki, ai Joshua kirumurwa mundu ria kiugo giki. Ku mundu arakinya kaguririo kiro ria kiugo giki, tondu he kundu he itura he maundu me mbere maroka ria kiugo giki ni undu wa maundu maria meroka. Nyua mai maya ngina wiganie he ingo iroka mukethaga mai mukaga ria ihako igania he ingo iroka mugethaga irio mugaciaga. That praise is what I want. Bwana tukuzwe. Oria ngoro yaku ikenda gwikana nie muthenya wa umuthi ika. Ndikugirireirie. Whatever you have planned to do with me today, do it. I have released myself to you, Holy Spirit. I have released myself to you, God the Father. I have released myself to you, God the Son. Do whatever you want to do with me. I'm all in your hand. Bwana tukuzwe. Rugama na magoro mako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe kupewa sifa na utukufu na heshima. Wenye nguvu na uwezo
wa kupewa sifa na shukrani. Turakuhe muno goci nĩũndũ wa gũtũtũmĩra kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ, nĩũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ twĩtĩkĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Ayubu 23 mũhari wa 10 nginya mũhari wa 13. Nĩwe watũharĩria kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ, nĩkĩo tũramwĩra ni wewe wa kupewa sifa na tukufu na shukrani. Orĩrĩ twenda gũthaithana na kiugo gĩkĩ, tũrahoya wega waku ikorwo thĩinĩ wa kĩongo gitũ, tũretia wega waku ũkorwo thĩinĩ witũ, tũrenda wega waku twĩhumbe ta gũtakuo. Nĩ gũthaithanĩra tũrathaithanĩra ngoro citũ na meciria maitũ, nĩguo wega waku ũthianie na rĩrĩ tũroka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthiku na ũtheru, rĩrĩ tũroka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, rĩrĩ tũroka kũinamĩrĩra nyarĩ-inĩ ciaku. O mũndũ nĩ akuĩte cuba wake ũrĩa arenda gwatũranga nĩguo mwake maguta macio thĩinĩ wa nyarĩrĩ-inĩ ciaku. O mũndũ ena njuĩrĩ ciake iria arenda kũinamĩrĩra rungu rwa magũrũ maku, acihure nacio magũrũ maku. O mũndũ ekĩrĩa akuĩte akĩenda gũkũgemia nakĩo. Kwĩ mũndũ nĩ akuĩte kĩrĩa arenda gũkũgemia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ ekĩrĩa akuire agĩkĩra nyũmba yaku kĩrĩa arenda gũkũgemia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ti ũyũ mũndũ akuĩte kĩ, no niĩ he kĩrĩa akuĩte kĩrĩa gũkũgemia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩrĩa akuire nĩ ũndũ waku, ndauga gĩkĩ nĩ gĩa gũkũgemia. Ta ũrĩa mũtumia ũcio athunire cuba wake akĩgemia magũrũ maku na maguta, agĩcoka akĩoya njuĩrĩ ciake agĩkũhũra nacio. Worship you, Adonai, King of glory. Mazika yanda mama yande, reka yanda mama zata yanda mama yande, reka yanda mama zita yanda. I worship you, I glorify your holy name. Thank you, Jesus. Rema yanda mama zika yanda mama yanda, reka yanda mama zita yande, reka yanda mama yanda mama zia. Rekayandara mama yandara mama siyanda, rekayandara mama sita yandara mama sa, rekayandara mama sita yandara mama sa, rekayandara mama sita yandara mama, re mama sita yandara mama yandara kayanda. I worship you, Lord. I glorify your name. I worship you, Jesus. Negotea turagotea. Kwambararia turakwambararia tari gutiro kĩohana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ kũingĩra twaingĩra thĩinĩ wa Thaburi 23 mũhari wa 10 nĩ twagwĩta Ngai Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagwĩtie mwake ithono cianyu thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twahande gĩthono kĩa Ngai ithe twahande gĩthono kĩa Ngai mũriũ twahande gĩthono kĩa Ngai Roho Mũtheru. Take control now. Take over now. Take over now. In our ministry, Lord. I'm welcoming you, Lord. I worship you, Jesus. I glorify your holy name. Dagotia na nidakwambararia. Thank you, Jesus Christ. Dagotia na nidakwambararia. Dagotia nidakonenea. Maandiko maku nĩ matwĩra thĩinĩ wa Thaburi 23 mũhari wa 10 atĩ Ayubu akĩrũgama akiuga atĩ nĩ njĩra ĩrĩa ngeraga, noguo tu ndĩrenda gũkũmenyithia mĩthiĩre yakwa. We have entered into our first prayer. Ĩra Ngai nĩ kwendete gũkũmenyithia njĩra ciakwa, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũciũĩ njĩra iria ngeraga tingĩriga harĩ we, maũndũ marĩa ndĩragerera tingĩriga harĩ we, ũndũ ũyũ ti mũgeni harĩ we, ũndũ ũyũ ti mũgeni harĩ we, nĩ ũĩ njĩra iria ngĩragerera, mĩthiĩre yakwa ti mĩgeni harĩ we, nĩ ũramĩtaũkwo na ũkamĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩragerera wagi-inĩ ũgĩkoragwo hamwe naniĩ. Menyithia njĩra Ngai njĩra ciaku, mwĩre ti kĩriga ona ruo-inĩ rũrũ ndĩragerera ti kĩriga handũ we, mũcaayo ũyũ ndĩragerera ti kĩriga harĩ we, maithori maya
tuko na muthenya tikiriga ariwe tikiriga mwera tikiriga niwe ondo tikiriga niwe oniwe njira ino niyo miwe ondo nurota ukwa wega ukirota ukwa kuna meciria makwa njira gutiana nindakoma Walamaki Jerere ndiragerera tikiriga Jema jerere turagerera tikiriga hariwa Yorashita ukonoga chimenya Edira turagerera mukuru wetu maweana tawagikuo Ona jerere takerekeriga hariwa Na mekuru wetu turagerera tikiriga hariwa Urakemeta ukonoga memenya wega Nida utiana nida kwakwagari Nida kunenehia mudabati walamaki tikiriga kai mushayo yo turagerera tikiriga riwe nigo turakunekereria otoria turayugwa kwerire atina ni uriri ni uwejereirie kerage ogwo ni uwi maundu maria ndiragerera waki wa mwana thiini wa kihiko giakwa ti undu wina kiriganio na tinie ndambiriria oro uyu wambirie na Sara mandiko-ini wagi wa mwana kihiko-ini giakwa tikiriga hariwe tondũ ona hana hario na tikiriga hariwe ũndũ ũyũ atakĩrĩ tikiriga hariwe ũkĩũĩ njĩra ĩno ndĩragerera ciana ciakwa tũrahandwo hamwe ciana ciakwa nĩ ndaciciarire ngĩciciromithia no cirĩ o handũ hamwe ũndũ ũyũ atakĩrĩ kiriga hariwe ũrakĩmenya wega nĩguo ndĩrakũmenyithia njĩra ciakwa ngagũthaitha njiguĩra Ngai harũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ wakũgerera magerio wakũgerera njĩra iria cirogerera Fakira mutumia wake atiriri kai tufatie kuamukira maundu maria mega kuma kuri Ngai kai tutafati kugenerera ngina maria moru mwire ona maya warekia kurekia thiini wakwa ndiko
maruma na ndiko macambia ona ndikorakara ni undu wamo tondu ndiramenya after kugerera magerio maya ngumahana ta thahabu iria henagira no menye thahabu igoro thahabu ti kindu ukigura ni mundu wa thi thahabu iguragwo ni mundu wina indo ciake koguo watuika thahabu Shaitani ndangĩkũrũnda Shaitani ndangĩkũgucia na thutha warĩkia gũtuĩka thahabu he magerio matangĩkũrũnda warĩkia gũtuĩka thahabu he maũndũ matangĩkũinainia warĩkia gũtuĩka thahabu tondũ thahabu ndĩngĩrutwo ndũka-inĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca nyingĩ ĩra Ngai tu ndetĩkĩra ndo warikia kuongeria rauma hana thahabu thahabu iria itangĩgũrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca na thahabu niĩ ndingĩgũrwo nĩ mũndũ nowe tu no ũngĩngora thogora wakwa ndũngiuma mwana mũndũ ona arogi matingĩhota kũthogora ona arĩa maranjirĩra ũru matingĩhota tondũ ndĩ makĩria matute kurumirira nginyo ciako nyitira tu maguru mako nyitira tu maguru mako umarute gukurumirira nyita tu maguru mako ndukanareke mathi mahoya kirira kwi Ngai cia ndagoni nyitira maguru mako ndukanareke mathi mahoya kirira kwi Ngai cia cera nyitira maguru mako matikanathi kuingira nyumba iria cingiragwo na kihutate nyitira maguru mako matikanathi kurongoria Ngai iria cia muhianano nyitira maguru mako ndikanekore kĩongo-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega nyitira maguru mako ndikanekore kanitha-inĩ ũrĩa ũtaragũthathaiya na manaro nyitira maguru mako ndikanekore itindo-inĩ cia tarĩa matarakwana nyitira maguru mako mareithie kiugo gĩaku reithia maguru maya kiugo gĩaku tondũ he iko kiugo gĩkĩ maguru maya magakuo nĩ kiugo thaici nĩ maguru maya marakua kiugo thaici nĩ moko maya marakua kiugo thaici nĩ kanua gaka karakua kiugo
Raisine motwe wakura yugo wakiugo. Haya kinya hete. Kiugo niguo gĩgakua ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ. Ikwenda igakinya mũthenya ũcio. Ngakorwo ta mũndũ ũtarĩ na mũthithũ wake. Kiugo gĩaku nĩkĩo kuoya. Nĩhithĩre ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Ũguo nĩguo Daudi akwĩrire. Atĩ kuoya kiugo gĩkĩ kĩhithĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ. Nake Ayubu akiuga atĩrĩ ciugo cia kanua gaku. Atĩ ndĩcigĩte mũthithũ-inĩ ũrĩa wĩ bata. Koguo gũtirĩ mũndũ ũrathaka na kiugo gĩaku. Niĩ ndĩ ũthake nakĩo. Okorwo Ayubu ndathakire nakĩo, arakiuga atĩ nĩagũkĩigĩra mũthithũ ũrĩa mwega. Okorwo Daudi nakĩo augire kuoya kiugo gĩkĩ ndĩhithĩra thĩinĩ wakwa. Niĩ ndĩ ũthake na kiugo gĩkĩ. Who am I God to joke with your word? Niĩ ndĩ ũthake na kiugo gĩaku. Atĩ ngahunjia kiugo gĩaku na ngathiĩ ũmaraya. Ngahunjia kiugo gĩaku na ngathiĩ njuko-inĩ. Who am I to joke with you? Remama yanda mama sikayanda. Remama yanda sikayanda. Remama yanda sitayanda. Lekayanda sitayanda mama. Who am I to joke with you? Who am I to joke with your heart? Who am I to joke with your blood? Who am I, Lord? Who am I, Jesus? So may I joke with your heart. Who am I, Lord? Ati niliokanithaini na no ndireka maundu ta mandu ati. Who am I? Who am I to joke with your presence? Who am I, Lord? Who am I? Nidetake. So may I joke with you. So may I joke with you, Lord. Mama yanda la sikayanda. Ukire muaki. Ukire muaki kai. Ukire muaki. Ukire muaki kai. Ukire muaki. Ukire muaki kai. Who am I? Okoro Daudi ni arakioya kehithe. Na Ayubu akira mũthithũ ũrĩa wĩ bata. Who am I to joke with you? Niĩ ndĩyo njonorithie wĩra wa mũtharaba. Niĩ ndĩyo ngaconorithie ruo rwa mũtharaba. Niĩ ndĩyo njũraga tu ngũconorithagia na gũkũnja. Ona andũ methaga Ngai wakwa magaga. Who am I to joke with you, God? Who am I? Who am I to joke with you? Nawe wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Nawe wĩ Ngai watũraga thĩ. Ĩkameria andũ na ũgatigwo nĩ Ngai. We nĩ Ngai ũragia mbura ya mwaki. Ĩkanina Sodomu na Gomora. Na ũgatigwo nĩ Ngai. Who am I to joke with you? Who am I to joke with you? Who am I to joke with you, Lord? Who am I to joke with you? I'm sorry, God. I'm sorry. I'm really sorry, Lord. I'm sorry. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. Johera Ngai. Johera. Ũrĩa nguĩte kiugo gĩaku mohoro. Johera Ngai. Kũrĩa njambithĩtie kiugo gĩaku. Johera. I worship you. I worship you. You are here forgiving us today. I worship you. You are here to carry all our sins. Nikio turakwira we are sorry. Hakwa ni demonika. Ndahoya tukorokerwo niwe.
ndahoya tu kurekerwo niwe kuria ndana uthia kiugo giaku kuria ndana simburia kiugo giaku kuria ndana sebishoria kiugo giaku kuria ndana nyaranithia kiugo giaku kuria ndana menithia kiugo giaku Jesus, I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Where are you? I know you are here. So we can call cell together. So we can stand all together. So I may carry your word. So I may be protecting your word. I know you are here because of me. I know you are here because of my sins. I know you are here so that we may start again. I know you are here so you may deliver me from every temptation that are carrying me. I know you are here because of me. And dear God, I know you are here. I worship you. I worship you because you will make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Will make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. I know you are here. Nenda hei hoya nenda tukoro tuge. Tawe yuri atiriri. Who you are. Na niguo koretwo githaka na kiugo kia Ngai. Ati no ume kanitha no thi urumane. No ume kanitha no thi wike maundu ma hura thoni. No kuwe Biblia na wike maundu ma hura thoni. We muhonoku no uiye kana ni uiyaga. Ask yourself, who am I to joke with the word of God? How special do you carry yourself? On a Sodom na Gomorrah makihanata mari na indo amwere ta itwe. Who are you to joke with God? Who are you? Where I know you are here, so you may start again. We are ni gutwambie nawe ringi. We are hakwari uhoro wa ma ni gucambithitie uhoro wa ma ni nyururitĩtie wĩra wa mũtharaba ha uhoro wa ma. Ona ni ndita Monica ni hunjĩtie na ngathi karumana, ni hunjĩtie na kaumana ngathi ngĩka maũndũ make. But ũmũthĩ nĩ ndagĩa na ũtaũku ndigathake nawe. Mwĩre njohera tu, mwĩre tu njohera. Njohera tu. Njohera tu. Ndirĩ na ũtiganu na andũ arĩa marĩ Sodom na Gomorrah, tondũ wamombĩte na moko maku
otoria ni unyumbite na moko maku ire no tigano na aria waturire thi aria makararirie Musa thike mameria ire no tigano na Gehazi oria mago manamare macokire na kuria ire no tigano kogo igithaka nawe ndirathaka na mwaki na tando ni wa ihinda ringi ria keri nikirira kuhoya twambie turingi kiugo giki iguthaka na kiuringi kiugo giki ngukiiga thiini wa ngoro yakwa kiugo giki ni ndagitwira matua koguo hindi ria Joshua arugamire agitua matua ni kiugo atwireire matua ati kiugo kiria gi thiini wakwa gitikorongoria ngai cia mihianano kiugo kiria gi thiini wakwa gitikorongoria ngai cia Baali ona ni noguo tu ndaria mwito na kiugo giakwa kiugo giaku kiria wikirite thiini wakwa gitikana ume thiini wakwa gitikana ujugo gitikana thikorongoria ngai gitikana thigwetha utheri uke kiugo giki ni ngukirwirira na ngoro yakwa yothe ona ngithururũkĩrio ni mathĩna mahana atia kiugo giki ni ngutura ndĩhithaire gutikana nginya handu ni gũgũcambithia tondu we wi mwaki ũratigĩtie hanini gũtũnina otoria maandĩko maku thĩinĩ wa kũguũrĩrio marauga atĩ nĩ ũranogetio nĩ ithuĩ tũtirĩ ahio na tũtirĩ ahoro atĩ nĩ gũtũtua ũgũtũtua na hĩndĩ ĩrĩa ũratũtua kuma kanua-inĩ gaku ũratũtua na marakara ma mwaki waku tũtingĩtigara ona kamwe ũngĩtua matua ma gũtũtua kuma kanua-inĩ gaku ũgũtũtua na marakara mahana mwaki Ngai njohera rĩngĩ njohera ndanauma njĩra-inĩ ciaku ndanauma wega-inĩ waku o tũrĩa maandĩko marĩkĩrĩria gũtwĩra atĩ wekire ũbangĩte gwĩka ndũngĩgirĩrĩrio nĩkĩo twakwĩra ĩka wendi waku igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩka wendi waku igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩka wendi waku igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ twarekereria wendi waku ona tũtikũkararia wendi waku Habakuku akĩrĩkuo kwĩra arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũikara igũrũ wa kĩhingo-inĩ gĩaku atĩ njikare ndĩiguĩte njetereire ũhoro kuma kũrĩ we ũnjokerie ũhoro tũtigũkararia tũtigũkwarĩria we don't mind waiting we don't mind we don't mind waiting we don't mind waiting ewe Mungu I don't mind waiting nasema
twagutia na nitwakwambararia oya ngumono gucina riri irogucokerera thengio nindu wa muthenya uyu umuthi thengio nindu wa gwitikira kwaraniria na ithui thengio nindu wa gutuhingukira itu warekereria hinya waku no tugi wako oya ngumono gucina riri irogucokerera thengio nindu wa hinya wako watuhotithia twaraniria nawe otoria maandiko maratwira tutiwe kuhoya no ni roho mutheru wa Ngai ututhaithanagirira ni akorwo agithaithanirira ngoro citu ni akorwo agithaithanirira meciria maitu he wonje wonire thiini witu ati ithuĩ tũrĩa tũthake na kiugo gĩaku koguo nĩ tũkwĩrĩtie ngoro nĩ gakinyĩte handũ kenda gũtũnina na nikio watũtũmĩra maandĩko maku ati tũtigathake nawe ithuĩ na Sodom na ithuĩ na arĩa marĩ Sodom na Gomora tũtiarĩ andũ tofauti ni andũ arĩa wambwĩte na moko maku na mũhianĩre waku na twathaka nawe we wĩ mwaki wene watũraga thĩ na ĩkarĩ andũ na ithuĩ nĩ twatua matua mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩtwa rĩaku tũtikarĩcona rĩngĩ ruo rwa mũtharaba-inĩ tũtikũrũcona rĩngĩ thakame ya mũtharaba-inĩ tũtikũmĩcona rĩngĩ tũtigũmĩconora tũtigũgũconorithia kiugo gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tũgĩthiĩ gũgĩethera mũthithũ wa bata tũgĩike harĩa tũrakuĩte kiugo gĩaku no ũhũthũ nĩ twataũkwo who we are tũjokwo ithuĩ tũrĩa tũthake nawe na ithuĩ nĩ twataũkwo tũrĩa Daudi akwĩrire ndĩrĩo tu ta rũkũngũ rũhĩ-inĩ rwaku atĩ rĩo ũngĩmĩhuruta na ĩyũrĩre na yage kũrĩa yathiĩ ũguo nĩguo tũtarie moko-inĩ maku nĩ andũ ũngĩkumbũcoria guoko gwaku ũtũnine na tũthire ithuĩ tũrĩ andũ ũngĩkunĩka tu na mũthenya ũmwe na tũthire ti atĩ tũrĩ ageni nawe nĩ tũkuonete awa heingũra tũmakirie andũ ikuũ iria cirarĩ thĩinĩ wa bũrũri mũgima ikuũ iria cirathiĩte thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ kũtũhahũra ũratũhahũrire tũrona we wĩ Ngai ũtarĩ wa itherũ muoyo nĩ kĩndũ kĩnini thĩinĩ waku na nĩkĩo wĩraga mũndũ tu akũgoce na agũthathaiya tondũ kĩu nĩkĩo ũbataraga kuma kũrĩ mũndũ tũtingĩthaka nawe harĩa tũraugaga atĩ ndũngĩnina andũ arĩa wĩũmbĩire na moko maku nĩ tũthikĩtie andũ na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩtie anene na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩtie andũ mena maihu igweta na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩte ona andũ arĩa mena mbeca na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩtie ona thĩinĩ na ũgatigwo ũrĩ o Ngai tũtigũthaka nawe nĩ tũtigũthaka na kiugo gĩaku tũtigũthaka nakĩo magũrũ maitũ nĩ tũkũmahanda wega ihiga-inĩ rĩaku nĩ tũkwaga itherũ nawe nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa first service ona thĩinĩ wa second service nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ oya ngumo no gũcina rĩrĩ irogũcokerera wĩgĩti-inĩ gĩaku kĩonene tũkĩingĩra thĩinĩ wa stage-inĩ ya praise twarekereria moko-inĩ maku athana mũthamaki wa thamaki rekereria nyĩmbo cia kũgocwo rekereria nyĩmbo iria ũrenda tũkũinĩre nacio mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ rekereria hinya waku mwerũ thĩinĩ wa magũrũ-inĩ maitũ ona thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ tũkũgoce aba kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia oya ngumo no gũcina rĩrĩ irogũcokerera twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Wow, mwathani agocwo mwathani anenehe wow, nĩ mahinda mega Ngai atũkinyanĩria ĩndĩ twenda kũingĩra thĩinĩ wa kũgoca Ngai tũtongorĩtio nĩ team ya Theophilus Church Githiri 44 nĩo maratũtongoreria mũthenya wa ũmũthĩ
na Pastor Josephine unginyitite microphone yaku kana isawa hau. Yes, ni gutukoro tukigira thiini wa kugosha Mwathani tondu kigosho ni irio ciao. Kigosho ni irio ciao. Ndukimuhe kigosho kiu. Bwana tukuzwe. Bwana tunuliwe. Tiga guikara uguo ngetiriri tondu umuthi ni 44 maratongoria riu ndikugosha. Asa irio cio ndio ni urimo. Ndona mwega. Bwana tukuzwe. Bwana inuliwe. Mwira kigosho niki. Irio niki kigosho niki. Kigosho ni irio cia Ngai. Yeah.
Emma
Hallelujah. Wega waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Ndaria thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Pastor Monica na kũrĩ timu ĩrĩa arĩ nayo ya Githiri 44 Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atungatĩri aitũ aigongona itiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri arĩa matũcereire kuma makanitha matiganĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachael. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Arĩa matungataga kuo ndaria kĩrathimo. Wega waku reke ũtũigane. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa maratwĩrorera, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nothe tuoigane arathime, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũtungata wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Ithuĩ tũtingĩhota, no we nĩ ũgũtũhotithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Jehova Ngai nĩ thengio nĩ tondũ twanatangathĩra andũ aya. Ndamatangathĩire na ngĩmera kĩgongona nĩ gĩkũgarũrũka, mũtungatĩre nĩ ũgũcenjia, na ti-itherũ arĩa maiguaga na arĩa marĩ mbuguĩro nĩ maiguire na makĩnyita. Thiĩ na mbere na kũgarũra wĩra ũyũ ũrũgamio ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Maroho mothe maku makusimu marĩa mokaga gũthatia, maroho ma ũiru, maroho ma rũmena, maroho ma njuko, maroho ma kũnyarara, maroho ma rũitho, maroho ma kũng'athia, twamacokia kusimu na twamacokeria enemo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩruta wĩra ũrĩa ũgũtũhotithia twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani erogocwo. Tageithio cio mũriganĩtie high five cia haraihu. Kaya mataretigĩra Mwathani. Ngũkwĩrĩte o mwĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Ono ningĩ ona gũkĩhutania ti ũru mwĩre high five. No mwĩre wĩ mũrathime. Mwĩre karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church, itũũra rĩa Kawangware, tũgĩtongorerio nĩ Theophilus Church, itũũra rĩa Githiri 44, matongoretio nĩ Pastor Monica. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na githĩ ndiamwĩrire nĩ tũkũgarũra mĩkĩre ya maũndũ Pastor Lucy? No ijaragia mũkona tarĩ kũhũhũta. Mwathani erogocwo. Nĩ tũgũcenjia na bado no tũgũthiĩ tũcenje. Okorwo ũramenyerete kũina ũrũgamĩtie ũguo tongĩũmbwo nĩ nyoni mũtwe nĩ ha? Kũrabatara andũ maracokia mĩaka nakĩ? Tarora ũcio mũriganĩtie ũmwĩre you look young. Nĩ kũrũgĩra Jehova. Mwathani erogocwo. Tũracokia mĩaka nathu. Mwathani erogocwo. Tamuria wĩna mamĩaka ĩyo nĩyo yaku. Na nĩguo ararũgĩra Ngai. Mwĩre we wĩ mũrathime. We wĩ mũtĩĩkanu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 9 o kiugo gĩkuhĩ mũno kamũra-inĩ ga 11. Amos 9 verse 11. Amos chapter number 9 verse 11. Namba cia gũtara hau kĩanda nĩcio mwĩtaga namba cia magũrũ-inĩ, no nĩ twagiririo nĩ cũcũ Monica. Nĩ 1067.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amos chapter 9 verse 11. Aria turi mwena-ini wa Theophilus TV thiini wa matũra matiganĩte thiini wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩkaribu sana twĩ thiini wa kanitha witũ wa Kawangware Monthly Prayers, na nĩ njũĩ Jose Gateru nĩ wandĩkĩte ũguo hau nĩgetha andũ manyite na mamenye. Aria tũrĩ nao mwena-ini wa YouTube account-inĩ yakwa ya Bishop John Githiri, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aria tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, matũra-inĩ matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩtũkenagio nĩ inyuĩ, na nĩtwathomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tũkĩigua kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA, ũrĩ bũrũri wa UK, ũrĩ bũrũri wa Qatar, kũrĩ andũ marĩ Israel, kũrĩ andũ marĩ Austria, kũrĩ andũ marĩ Germany, kũrĩ andũ me kũndũ kũingĩ gũtiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩa kwa warĩ ũtukũ rĩu na matikomete metereire tũthiĩ na mbere, tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 9 harĩa kamũra-inĩ ga 11. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tacokera uge thutha wakwa. Mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya. Njũkĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuga na hinya kana ndũkuga? Mwathani arogocwo. Toiga na hinya wanĩrĩire. Mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya. Na ndĩgĩthinge mĩanya. Uga na hinya, na ndĩgĩthinge mĩanya. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Uga ameni. Na mĩanya ĩrĩa tũthingũrĩtwo nĩ Saitani, Jesu mũrũ wa Ngai nĩ aratũthinga. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa gĩthũnũ kĩa Daudi gĩakũkĩte, gĩa kũgoca ũrĩa wĩ hinya, gĩa kwambararia ũrĩa wĩ hinya, igũrũ rĩrĩ tũrona na kũrĩa matu-inĩ gũikaraga Ngai nĩ aroka nĩgetha ake mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa athuri-inĩ aya, atumia-inĩ aya, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na nĩ mũgwakwo mwaka mwerũ. Itũũra rĩaku rĩkĩendaga na rĩtekwenda, arĩa mũcianĩirwo nao makĩendaga na matekwenda, kũrĩa ũrutaga wĩra makĩendaga na matekwenda, tondũ tiwe bundi. Bundi nĩ Jesu Kristo, na nĩ agwakĩte mwaka ũrĩa mũkũrũ agagwaka mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kũrakĩtwo mwaka wa gĩkuũ na magathiĩ kĩanda magatema mĩtĩ ya gwaka ithandũkũ, nĩ mamomore mathandũkũ mao, tondũ mwaka ũrĩa Ngai aratwakĩra nĩ mwaka wa gũtũũra, nĩ mwaka wĩna hinya, nĩ mwaka wa gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Uga mwaka ũcio nĩ mwakũku. Nĩ njakĩtwo mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Toiga ameni nene. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku ikarĩte ũthĩ ũguo kuorio. Uga Ngai, nĩ niĩ gĩthũnũ kĩa Daudi. Nĩ niĩ gĩthũnũ kĩa Daudi. Na nĩkĩo gĩthũnũ kĩrĩa kĩragwĩte. No nĩ ndakena, nĩ ndagũtĩĩa tondũ wa kũnjaka mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
ndukae kunoga. Mwathani arogocwo. Uga Ngai nĩ niĩ gĩthono kĩa nyũmba ya Daudi, na nĩ niĩ ndĩrakĩtwo mwako wa mĩrimũ, nĩ niĩ ndĩrakĩtwo mwako wa mathĩna, nĩ niĩ ndĩrakĩtwo mwako wa mathirĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩ kĩoho-inĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩ mwako-inĩ wa mĩhĩndo, no nĩ ndagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ wakũra mĩako ĩno yothe, wanjaka mwako ũngĩ, wanjaka mwako ũngĩ. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai tondũ waiga nĩ ũgatira gĩthono kĩrĩa kĩmomokete kĩa nyũmba ya Daudi. Nĩ thengio nĩ kũndira, nĩ thengio nĩ kũndũgamia, kũnduta mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe. Ngai wĩ mwĩhokeku. Uga na hinya, Ngai wĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Mwako ũngĩtua kũmomorwo ũrutagio na hamwe. Ũtũũro waku wanageria kuomokerwo nĩ andũ nĩgetha magũtharie kahora. No kiugo kĩa Ngai tondũ we nĩwe gĩthono kĩa Daudi, tiga gũikara togwĩte, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku agwake mwako ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra no rĩgũtharie kahora, andũ anyu no makũmomore kahora, andũ arĩa mũrĩ ndũgũ no makũmomore kahora. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũtĩĩa Mwathani ũyũ tondũ kũrĩa ũmomoretwo kĩrĩa kĩragwaka nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Uga ameni. Mwathani arogocwo. Uga thũ ciakwa itiĩhota, cianageria kũmomora meciria maku, cianageria kũmomora ngoro ĩno yaku, cianageria kũgũithia ciana ciaku, na gũkamomoka na gũkoneka nĩ gwathira. Ciana ikoneka nĩ ciaga kĩene, mũthuri akoneka nĩ aga kĩene, biacara ĩkahuka, no kwĩna guoko kũragwaka, kwĩna guoko kũragũtira kwa nyũmba ya Daudi. Na Ngai ndereka nyũmba ya Daudi ĩharaga na ĩrangĩrĩrio, tondũ ngoro-inĩ yake athiaga akuĩte Daudi nĩ ũndũ wa kũmwenda. Amũkĩre wendo wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩre wendo wa Jesũ Kristo na mĩako ĩrĩa yakũrĩtwo igũrũ rĩaku. Ngai ũyũ arotuĩka wa kũmĩaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Tareke tũcokere rĩngĩ na tuge na hinya githĩ ndwanyita harĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Na wamenya ũrathingũrĩtwo mwena-inĩ wa kĩbiacara ũkamĩambararĩria guo. Wamenya mwanya ũrekĩrĩtwo igũrũ rĩa ciana ũkambararĩria ciana ciaku guo, tondũ mĩanya githĩ mũtikĩũĩ ũrĩa ĩthingũrĩtwo. Sawa sawa. Mũthenya ũcio rĩ, uga ũguo, nĩ ngatira gĩthono kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte. Uga ũcio nĩ Ngai, gĩthono gĩakwa nĩ kĩgwĩte, ũguo Ngai nĩ egũgĩtira. Haiya, ndũramaka nĩ ũguo, nĩ Ngai ũratira kĩrĩa gĩaku kĩgwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ wa mũhĩrĩga wa Isiraeli, na Ngai ndangĩtĩkĩra kũrangĩrĩria nyũmba ya Daudi thĩ tondũ wa wendo ũrĩa endete Daudi naguo. Mwathani arogocwo. Ona kĩageria kũharaganio, ona kĩageria gũkĩrĩrwo, Ngai we akiuga na kanua ka Amosi, ona tondũ gĩthono gĩkĩ kĩgwĩte, ona tondũ nyũmba ĩno ĩharaganĩte, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa nyendete Daudi naguo, gĩkĩ gĩthono no ngũgĩũkĩria rĩngĩ. Ngai arogũkĩria rĩngĩ, Ngai arogũtira rĩngĩ, Ngai arakwarahũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona tondũ gĩthono gĩkĩ kĩgwĩte, niĩ ndĩ Jehova Ngai no ngũgĩtira rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Uga Saitani ũkũigua ũguo, niĩ nĩ ngũtirwo rĩngĩ nĩ ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai aroiga atĩrĩrĩ. Uga Ngai aroiga atĩrĩrĩ. Nĩ ũrathikĩrĩria?
njukirie muomokaniro ucio wakio thoma mwathani arogocwo njukirie muomokaniro ucio Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana ĩro ũcio mũriganĩtie na tũtiendaga andũ maragega tondũ andũ nĩmambĩrĩirie kũmomoka ibanda ciũkĩrio rĩngĩ. Mwathani arogocwo nĩ hekarũ ĩno ĩrokĩrio rĩngĩ, nĩ mwĩrĩ ũyũ ũrokĩrio rĩngĩ, nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte kĩrokĩrio rĩngĩ, tondũ nĩ kĩiyĩtwo nĩ Saitani. Indo citũ nĩ itahĩtwo nĩ ndaimono, no Ngai nĩ araciũkĩria rĩngĩ na aciathĩrĩrie moko-inĩ maku. Ndathĩrĩria kĩrĩa kĩũrĩte gĩcoke moko-inĩ maku, tondũ nĩ Ngai ũrokĩria kĩrĩa kĩmomokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũng'ethia. Nĩkĩ ũrang'ethia we? Mũgambo ũroiga atĩrĩrĩ, njukirie muomokaniro ucio wakio. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwenda kũigua ũrĩa Ngai arathiĩ na mbere na kwaria nawe wĩte? Ta thikĩrĩria, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũgĩciarwo ndwathuaga, ũgĩciarwo ndwarĩ na cukari, ũgĩciarwo ndwarĩ na asima, Ngai nĩ aragũcokeria ũgima waku wa mwĩrĩ wako ta ũrĩa watariĩ tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ũgĩciarwo ndwarĩ na nyondo ndwaru nĩ kansa. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũgĩciarwo warĩ mũrathime we, ona nĩ wahotaga kũrũga ũkainĩra Ngai wega. Hinya ũcio nĩguo ũracoka igũrũ rĩaku, Saitani akĩendaga na atekwenda. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũgĩciarwo we ndwagũaga kĩbaba, waciarĩtwo wĩ mũgima. Igũrũ nĩrĩiguĩte gũkaya gwaku, igũrũ nĩrĩiguĩte mathaithana maku. Ũgĩciarwo ndwaciarĩtwo ũciare na kĩagũrũki na irĩtu agũrũki. Ngai nĩ aragũcokia kĩhumo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti Githiri ona ti Reverend Rachael, nĩ Jesũ. Ũraruta wĩra ũrĩkũ? Ũraruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Gĩthũnũ gĩakwo o ta ũrĩa gĩatariĩ, gĩakwo o ta ũrĩa gĩatariĩ, gĩakwo o ta ũrĩa gĩatariĩ. Bwana asifiwe sana. Indo iria Ngai witũ akũrathimĩte nacio, Ngai witũ ndekũreka ihurunjũke, ona ndekũreka imomoke, ona ndekũreka irĩo nĩ memenyi. Ona tiga ũguo, ndũgũtunywo indo ciaku nĩ arĩa mabangĩte gũgũtunya, tondũ Ngai nĩ aracokia kĩhumo gĩa kĩambĩrĩria gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Indo iria wethete wĩ mwanake, iria wethete wĩ mũirĩtu mũnyinyi, na rĩu nĩ kũnyaganio iranyaganio, Ngai ndegwĩtĩkĩra, tondũ nĩ kiugo gĩa, tondũ nĩ kiugo. Mwathani arogocwo. Ngai agatira maitho ũguo akona wũi, ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ aroiga Jesũ nĩ mwathani, na nĩguo nyaririrwo nĩ kũrĩa ahikĩte mũrũme agĩkua. Ndigwĩtĩkĩra nyarirwo hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ndarega nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Wũi, ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa nĩ indo ciake aratunywo na indo ici ethete mũirĩtu agĩciara ciana mũirĩtu oka gũtunywo indo ũkũrũ-inĩ. Nĩ ndatira maitho ndĩ Jehova Ngai, ndigwĩtĩkĩra kĩrathimo gĩakwa kĩhatĩrĩrio, ndigwĩtĩkĩra kiugo gĩakwa kĩhatĩrĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ici nĩ ciana ciatuĩka maithori kũrĩ aciari. Nĩ ngũcokereria ciana ici, ndigwĩtĩkĩra irangĩrĩrio nĩ njohi, ndigwĩtĩkĩra irangĩrĩrio nĩ ndawa cia kũrebia. Niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ndarahũka nĩgetha thire, nĩgetha ngorwo ngĩtira gĩthũnũ kĩa nyũmba ya Daudi. Nĩ ngũtira gĩthũnũ kĩa Mũisiraeli. Mũisiraeli nĩ nginya arũgame rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Mũmisiri atigwo hau ang'ethe. Bwana asifiwe sana.
Uguo wangethio kamenya wa mwena wa mumisi tondu andu Ngai maikaraga makene nituranyitanira. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 12 nigetha njehere hau toiga thutha wakwa nigetha kirindi gikegwatira matigari ma Edomu, nigetha kirindi gikegwatira matigari ma Edomu, ona ndurire iria ciothe cietanitio na ritwa riakwa. Uguo niguo Jehova ekuga, owe mwiki uguo, owe mwiki atia na ni Jehova oro mwathani arogocwo. Uguo thoni iria wekirwo maitho-ini mandu, Bwana asifiwe sana. Kinyararo kiria wanyararirwo maitho-ini mandu, Ngai aroka gugucokeria hinya waku o kirindi-ini kiu. Haiya ni arahotire cira na tureciritie ni twa mutunya mugunda, tureciritie ni twa mutunya nyumba. O maitho-ini macio, haleluya, o maitho-ini mariku, o kirindi-ini kiriku, o ndurire-ini iriku, hau noho Ngai arokira akwira tiga kurira, amukira kirio turite onyaririrwo thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kumaka, ira ucio muriganitie, tiga kumaka. Ngai ni aiguite ithaithana riaku, Ngai ni aiguite mahoya maku. Mwathani arogocwo, haleluya, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitie, mwire uguo niguo Ngai aroiga, kiria giaku kiurite ni gigucoka. Mwathani arogocwo, haleluya. Kiugo kia Ngai ni Ngai. Ungikorwo wanetanio na ritwa ria Ngai, angikorwo wanathinikanio ugathie maru-ini ugaturia maru ugathaitha Ngai, mahoya maku ni maigue. Mwathani arogocwo, mathaithana maku ni meku atia ni maigue, na witikie ati mathaithana maku Ngai ararora riri mundu urathinikanithio araguthuka kigongona-ini, indo ciaku ni igucoka. Arathie maru-ini, indo ciaku ni igucoka. No mundu urathinikanithio arathie gwa karumanzira, aratengera mbugu-ini, aratengera ogo-ini na uraguri-ini, indo ciake ni ikumbuka ta mungu uria umburagwo na ithie na ithire. Nowe wageire na ihinda ria gutengera thiini wa kigongona-ini kia Ngai, ukinyitirira hea cia kigongona, ukirira hamwe na anake aku na iretu aku, ukirira hamwe na ndungata cia Ngai, indo ciaku ni igucoka. Amen. Ni waigua we? Ni munogire ni guikara thi? Ha? Murenda guikaranga thi? Mwathani arogocwo. Andu a Ngai ni munogire ni guikara thi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani wakwa ajakaniria tawa, nyumito thutha ni nduma nene, mbere ciiruru iana maiga, nindakuoya tabokinyie hau. Haleluya. Ati ugikinya kukomekete atia kiria gigiaku kinengerwo, gutirabatarania andu makorwo metoro, kirabatarania nengerwo merore muthenya barigi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gitirabatarania thu ikorwo ikome tondu tutiretigira. Mwathani arogocwo. Utungata uria wanora na uria wanaiywo waku tugicokerio hinya wa kuhoera andu magetwara, hinya wa kwarahura makanitha ma Ngai. Tutirabatara ahoi mihianano makorwo metoro, turabatara tukinye kuo tumere we are here, na ni twagira kiria kiraiyitwo gitu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
ugicokerio plot ciaku na migunda yaku agotunyi matirabatara ati makorwo metoro tutaragetigira uramahituka hau murango-ini manyitete banga na thimbo ndugathie ukagerera iguru riao ukanengerwo taito ndine igathoma John Githiri Nding'uri mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na marangirite oha ni tondu wa Mordecai kuhiga na guthie kigongona-ini jife cia mundu gwitwo Hamani ciatigirwo ingethetie na be Ayahudi ni mekuo. Mundu gwitwo Mordecai agereire iguru ria Hamani shwa akinengerwo hotani wa Ayahudi. Ndahoire mwathani arogocwo ati Ngai ndaguthaitha Hamani ambe athie akome akorwo arite ngima ya githii na managu ndakae kwigua tondu ngima itoro muingi uranengerwo hau thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo na gutiramakania tondu Ngai uria twitikitie ni njamba. Ni munogina ni guikara thi Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu gwitwo Amosi akiaririo ni Ngai akirwo ithunu ici ciothe ngwite cia nyumba ya Daudi ni nie ngucitira. Guku guothe kumomokete Amosi ndukarire ringi ni nie ngugwaka. Miako iria yothe yakuritwo ya ndwa yakwa ni nie ngumiaka tondu nie ni nie Jehova Nga. Bwana asifiwe sana. Amosi ucio ndari kuo, we niwe wikuo. Mwathani arogocwo. Uguo niwe uraririo ni Ngai na niwe uraririo na niwe urerwo murura more wa ithe witu kuria gwaku kumomokete ni Ngai ugwaka, ni Jehova ugwaka. Mwiri ucio waku momoretwo ni mirimu ni Ngai urawikira hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Ni munogire ni guikara thi rugamai riu ona inywe ni haya mutigo gicunga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Mianya iria turitwo thiini wa utoro-ini waku ni mithinge ni thakame ya Jesu Kristo, ni mithinge ni thakame ya gaturume. Uga amen. Hallelujah. Ngai ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Ni thengiu ni tondu we niwe ugite ni ugutira githunu kia Daudi kugerera kanua-ini ka ndungata yaku Amosi. Ni ndagutia na ni ndakwambararia ni tondu niwe uguthinga ithunu citu iria ituritwo mianya ni mucukani. Niwe uguthinga mianya iria Ngai kigongona kiama iturikitio thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu. Miako iria itu twanake kamomorwo we niwe uroka kumiaka. Miri ino yana momorwo ni mirimu niwe uratucokeria hinya wa miri, niwe uratucokeria hinya wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga wi Ngai iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge ati Ngai kigongona kia matu-ini ugite ni ugutira githunu kia Daudi ona tondu kigwite ugithinge mianya. Jehova uguo niguo gwika utoro-ini witu. Nikuonekete mianya gatagati-ini ga ciana citu, nikuonekete mianya gatagati-ini kana keitu na iritu aitu. Thinga mianya ino ni tondu wi Ngai. Nikuonekete mianya iguru-ini ria biacara citu. Thinga mianya ino ni tondu wi hinya. Nikuonekete mianya iguru ria ng'endo-ini iria ciothe tuthiaga. Thinga mianya ino ni tondu wi hinya. Nikuonekete mianya muthamaki wa thamaki iguru ria mawira maria mothe utuhete. Thinga mianya ino Mwathani. Ni thengio muriithi mwega, ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio Ngai mwihokeku. Ritwa riaku rirotugira. Ambararia moko maku na iguru. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ngikwira ni kuri kundu kwao guthingukite
tuĩka wa gũthinga nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuĩka wa gũthingira andũ aya mĩanya, tuĩka wa gwakĩra andũ aya mĩako ĩrĩa ĩmomokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mokĩrie rĩngĩ, marahũre rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mekĩre hinya rĩngĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Githĩ tiwe woiga kũgerera kanua-inĩ ka Amosi 9 mũraini wa 11 atĩ nĩ ũgũtira gĩthũnũ kĩa Daudi? Tira nyũmba yakwa, tira nyũmba yakwa, tira gĩthũnũ gĩakwa, tira mwako ũrĩa wakwa momokete, tira mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩgetha ngũgocithie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, wĩ mwagĩrĩru Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga mĩanya ĩrĩa ũthingũrĩte ya andũ aya, nĩ twamĩthingira kĩgongona-inĩ, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako ĩrĩa ũmomorete ya andũ aya nĩ twamĩakĩra kĩgongona-inĩ, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova nĩ thengio tondũ wa gũtũthingira mĩanya ya mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte. Ti itherũ mĩrimũ ĩno ĩtigĩte mĩanya mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ. Nĩ thengio nĩ gũthinga mwanya wa mĩrimũ, nĩ thengio nĩ gũthinga mwanya wa mĩrimũ, nĩ thengio nĩ gũthinga mwanya wa mathirĩ, nĩ thengio nĩ gũthinga mĩanya ĩno yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, tweiga moko-inĩ maku. Thank you Lord. Hĩndĩ no riũa na mweri tire no theri, harĩa maragĩa na tũnua, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria irwo nĩ thana tũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwetagwo itugĩ, matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũtirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũrũgamĩte na igũrũ mũgambo wa Ngai nĩgetha twamũkĩre ndungata ya Ngai. Jehova nĩ ũũ ekuga, nĩ ũrathikĩrĩria o thĩinĩ wa Amosi mũraini wa 13 nĩgetha ndĩkie. Jehova nĩ ũũ ekuga atĩrĩrĩ, matukũ nĩ maroka rĩrĩa mwenjihia nyũ agakinyagĩrĩra mũgethi, na mũhihi wa thabibũ akinyagĩrĩre mũhuri wa mbeũ, na irĩma-inĩ nĩ gũgatataga ndibei ya mũhihano, ithũngũri ciothe igĩtwekũka. Mwathani arogocwo. Ũrokinyĩrĩrwo nĩ magetha mothe, ũrokinyĩrĩrwo nĩ magetha mothe. Kũrĩa wanahũra hũianyũ, kũrĩa wanarĩma itira ũkaga kũgetha, magetha macio marogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maithori marĩa mothe wanarĩra, Ngai arotwĩka wa gũkũgiria nĩ tondũ wanahũra hianyũ, nĩ tondũ wanarĩma. Ndibei ĩno yaku yanenda gũitwo, ndĩgũitĩka nĩ ũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa gĩaku kĩanenda kũiywo nĩ ndaimono gĩtikũiywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ ekũreka ũkinyĩrĩrwo nĩ magetha, Ngai nĩ ekũreka ũkinyĩrĩrwo nĩ maciaro, Ngai nĩ ekũreka ũkene nĩ tondũ wa maciaro ma nda yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ngai nĩ ekũreka wĩtwo cũcũ, Ngai ekũreka nginya wĩtwo maitũ kerĩ, Ngai ekũreka nginya wĩtwo guka kerĩ na baba kerĩ, tondũ nĩ ũkũgetha kĩrĩa ũtũũraga ũhandĩte maru-inĩ, kĩrĩa ũtũũraga ũgĩrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Amũkĩra magetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩu ũrutire rĩa gũũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, amũkĩra magetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge nĩndamũkĩra, nĩndamũkĩra, nĩndamũkĩra kĩrĩa gĩakwa kĩiyĩtwo na kĩrĩa gĩakwa kĩũrĩte, nĩndakĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga na hinya nĩndamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe ndanathaithana gĩcoke moko-inĩ makwa, nĩndainũka nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndwarie no nguire, ndwarie no nguire, ndamĩrehe kĩgongona-inĩ, ndainũka ndĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩhĩndĩ ĩrĩa njohetwo nayo nĩ Saitani, ndainũka ndĩ muohore. Uga na hinya, ndainũka ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ngoinũka ndĩ muohore. Saitani ũkĩendaga na ũtekwenda, ngoinũka ndĩ mũrathime. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, nĩ tondũ wa gũtooranĩrio nĩ thakame ya gatũrũme, gũtirĩ magetha makwa mekũũra, gũtirĩ maithori makwa mekũũra. Ndanorwo nĩ toro, ngĩrire toro ũcio kĩgongona-inĩ, nyinũke ngakome hurũke, tondũ igũrũ nĩ rĩa njathanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen. Uga amen nene, semeni amen. Karibu sana mtumishi. Amen. Bwana asifiwe. Yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Nasema yu mwamba, Yesu yu mwamba. Ayaya yeye aliyetu. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Eliye yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliyetu yu mwamba. Babangu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliyetu yu mwamba. Anaponya, Yesu anaponya. Anaponya, Yesu anaponya. Anaponya, Yesu anaponya. Yeye aliyetu anaponya. Amen. Bwana asifiwe. Tizama aliye kando yako, upande wa kushoto, upande wa kulia, mwambie umebarikiwa. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu aishie milele. Mwambie ninapokutazama kwa macho yangu naona mfano wa Yesu. Ubarikiwe sana. Mwambie ninapokutazama na kuona wewe tukiwa kwenye kiti cha enzi, tukizunguka zunguka, tukimwimbia. Hamzunguki, tukizunguka zunguka katika kiti cha enzi, tukiinama, kuinamuka, tukimsifu Yesu Kristo. Mwambie ubarikiwe. Mwambie githweri gĩa Kenya hau, mwire tũrio thigu, mwathani arogocho. Mwambie ni practice
Twakinya Mombasa utanisikia na Kiswahili. Amen. Bwana asifiwe. Umenibariki Bwana, umenibariki Bwana, umenibariki Bwana, umenibariki Bwana, nasema Bwana umenibariki Bwana, na kukimbilia Bwana, sema tena ni wewe mwenye uwezo, na kukimbilia Bwana. Haya, reke tuikare thi nigetha twamukire kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni tondu Ngai ni mwega na Ngai ni mutheru. No korwo wina giti ki mbere yaku umwire thonga mbere, mwire dada thonga mbere. Tugaga Theophilus tiga mundu atige karethu gake hau kuonania giti kiu ni kina mundu tutigagirira ifeti ite-ini. Ni mwatumia mwathani arogoco, koguo mwire thonga mbere, mwire giti kiu ki mbere ni giaku. Kai utaramwira giti kiu ki mbere ni giaku. Guku wokaga tigo haha mathabahu-ini tutirite ati cia haha mbere ati ni cia kanitha uyu ni cia ki aca. Ikaraga nyumba-ini ya Ngai wĩiguĩte. Ni ndakena ni tondu wa kiugo kiu twakorwo tukiamukira. Tueterere wa dada na wandugu wasonge mbele ndiposa tuweze kuendelea. Tigorale mwena wako kendo erela doshia nishingia hotire tigo wanjaragerio kajera yatere Mombe mekikara niguonyone wega igoro mbele mawondo mothewe wingai wekaga magegania wiyolete hinya na nekio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya tenawe wi mutu wiriri. wow, mwathani arogoco. Ngai tuikare thi nigetha turore kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na ni ndarathimo ni kiugo kiria twathoma kiugo ha thiini wa Amos, na kiugo giatwira wega na njira ya gutumiriria, na nitwero ati ni ngatira ki, ni ngatira githunu kia nyumba yao ya Daudi. Koguo ni kuri gwakwo riki ithe tiguo. Koguo agitharia niguo gwiraga ngoro yakwa ri githunu giakwa gigithario kiria giathugundirwo ni thu ciakwa itoi. Ngai nioi ni ekumahotithia matharie. Nwanyita kiria matharirie twi hamwe. Ngai ni amaheire hinya nigetha mahote gutharia githunu kiria kiri giakwa magitharikire wega. Ngai akimenyaga o undu uyu umwe ati ni agacoka amahande amaige merorere githunu kiu gigiakwo ringi, na ngakena giathoririo ni thu no gigiakwo gitigwakwo ni moko ma thu, gigwakwo ni moko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo mwire ni ndirakwo ringi. Na riria bishop ekuhunjagia kiugo kiu kiandwara nginya thiini wa Obadia, ndenda kumenya Daudi ri githunu giki giake kirero gigakwo niki. Kihumo kia Daudi kiari u, kihumo kia Daudi kiari u. Daudi umite muhiriga-ini uriku? Muhiriga wa ati wao ati muhiriga wa Juda aumite ku? Muhiriga-ini wao wa Jakubu. Mwathani arogocwo.
koguo ri ni muhiriga twatonya thiini wa Obadia araria thiini wa no ndimetire ni yari muthingi foundation ya Daudi arariria cirio hau ciriganitie namba twerirwo tugage ni Shosho Monica namba cia kiriu tutige gucoka o namba cia gutara kweli tutiu no atwirie namba cia maguru-ini thengi Shosho Monica ni gututara na namba cia gutara ni 1,060 ya inyanya 1068 na kiugo gikoiga thiini wa Obadia ni mwakinya thiini wa Obadia imwe twambirie muhari wa mbere nigetha mandiko maya ndamaruta hau bishop atuthomera thiini wa Amos Keda na riu haha thiini wa Obadia ariirie kihumo kia Daudi na kihumo kia Daudi arikio ni Jakubu na Jakubu amwiraga thu iria ciokire gutharuria githunu kia Daudi thu icio cioimite kihumo-ini kia Jakubu koguo andu aria mamomorire githunu kia Jakubu ni muru wa nyina Esau koguo Ngai akiaria uhoro wa thu iria cia momorire githunu kia Daudi amwaragiria ti thu cioimite kuraya tia Girigashi tia Perizi tia Misiri ni muru wa nyina mari ithio mwe mari avavo mwe mari anyino mwe mundu gwito Esau. Kwa hivyo yeyote anaweza badilika akawa adui yako. Usije ukampa roho yako, usije ukampa bega lako, usije ukamfungulia moyo wako. Manake Mswahili akasema na hatukuwa pale kikulacho Kwa hivyo aliye uria wogomanithirie uria watharikire githunu kia Daudi kiari kihumo kia family oro imwe tu tondu ciari ciana ona itiari ciana ingi citiari ciana nyingi Daudi ageire na njiaro igiri tu mundu gwito Abraham ari na ruciaro rumwe kuma ndaini ya Sara mwana wa kiraniro mundu gwito Jakubu ageire na njiaro igiri no Isaac ageire na njiaro igiri that is Esau na Jakubu na thu ya nyumba ya Daudi thu ya nyumba ya Jakubu yari Esau ndugu watoka nitoke manake walikuwa twins ithitigo towe koguo Obadia agathia kahithuria thuyo ya momoki ya tharikeire githunu kia Daudi yariu akaria kihumo-ini kiayo na ni ngatho bishop ni ndarathimwo ni kiugo kiu na ndigũcoka kunyarara thu ciakwa koguo no ndure ndorete mujaruo ni wethu yakwa no ndure ndorete muikamba ni thu yakwa no ndure ndorete mubaruhia ni thu yakwa lakini o ucio turiganetie nake o ucio turiaga nake o ucio tunyuaga nake na tigo guo undu uria ndamenyo muthi ati aheagwo thu ni hinya ni Ngai erekere ajerekere tondu muigua Ngai abatara muigua ndaugiraga kuraya taru muigua ubatara gatagata-ini gaku ndangethi kugira kuria Kenya ya mari Saudi na Qatar ekugira o hau within koguo Obadia kari ohora kauga atiriri thiini wa Obadia imwe muhari wa kwambiria mo ona Obadia no imwe tu ndiri chapter tugiwa chapter 1 kana ke turathoma Obadia imwe kwambiria muhari wa imwe maya nimo maundu maria Obadia aguuririo na kioneki Mwathani Jehova aritie uhoro uyu ukonie Edom tuiguite uhoro umite he Jehova ningi he murekio urekeirio nduriri agaciro arahukai tukire tumuhithukire turwe nake mundu gwitu Obadia aragirio tondu cioneki na iroto ni cia Ngai witu no ndarehaga cioneki na iroto ari uteithio wake tondu we akoragwo oi maundu mothe no cioneki na iroto akoragwo ari njira ya Ngai agitwara mundu wake kiheri-ini kumuhekerera Mwathani arogocwo koguo wayo naigua kioneki
kiroto ni kurota mundu arotaga no kioneki ni kuoyo mundu oyagwo ukaigwa mundu oirwo areho thiini wa Theophilus Church agikuhe kioneki adigigi matiri matofautisha gatagati-ini ga kioneki na kiroto no urote na Theophilus Church Ngai akuhekirira kuhetukira o kiroto tu no kioneki ni woyo nikio igwa Ezekiel 37 oigire ni kuyo ndoirwo ngihana ta ndaigirirwo guoko iguru ndaiguire ta njigirirwo guoko iguru tondu ni kuyo mundu oyagwo karehwo haha na riria warehwo haha okerwo none kanitha uyu riu koguo mundu agikuhe kioneki akwiraga utuku ni njoirwo ndatwarwo Theophilus Church gitura ria Kawangware na ndona gitikina na ndonio handu hana ndonio mathabahu mwathani arotuteithia no riu ri andu aingi matikuranaga maugaga nyuma kundu nyuma itekwimenyaga ni kuoyo mundu oyagwo no woyo twarwo Ngai akienda guguthomithia undu wothe no wiyone gatagati ni watwarwo gwa ithiramu wiyone no ingira mosque Ngai akienda ku reveal maundu maria arakwira mwathani arotuteithia na nikio wonaga diviners makinya hau marugama ha makeji contradict makaiga ndironete ndirarotete ndironire agakuhe ndeto iria itari tondu kioneki gitire maheni kioneki uthia waritie uria uraheana uhoro waguo mwathani arogocwo koguo riria wona ni wambire nikio wiguaga mandiko maroiga aria moyagwo tondu ngigakinya ni kwambiriria kuhuthirwo na kioneki mundu uria utonyetio thirito-ini ya ati hitho-ini cia roho mutheru uheagwo guorio ugatwarwo ngwataniro-ini tondu kuu ni gukorwo uri ngwataniro na roho mutheru tiga kiroto kioneki ugaturwo wi ngwataniro-ini ya roho mutheru koguo ukoyagwo none murathi mwi ngwataniro agakuoyaga agagutwara kona watwaro kuri Pastor Monica agakuiga hau akwira none Pastor Monica tamurore agagutari ugu ni gutukukorwo wigwataniro na roho mutheru nikio rigwo nducumiragwo mundu uri utonyete thiini wa ngwataniro ya atonyetio thiini wa ngwataniro ya roho mutheru akahithuririo hitho ciothe makiwa matu-ini ati angigaruruka ndari igongona ringi rimwetereire mundu cio ni mutuirire ni wa mwakini na nikio wonaga wakati rafiki anakusaliti hakuna uchungu kama rafiki abadilike nawe ni adui manake alikuwa rafiki yako mnakula naye mnakunywa naye kafa mundu akurege gukira mundu agutige riria mumenyeranire oi woje waku oi wathe waku oi wana waku agagutiga nikio unaga andu aingi makenyitwo ni depression gutire mundu nyitagwo ni depression atari atonya thiini wa ngwataniro mundu anyitagwo ni depression tondu mundu cio aramutonyetie thiini wa ngwataniro marari ndugu irakirite akona ndiri undu ungi nikio raigwa Ngai akoragwo na ruo na andu acio matonyetio thiini wa ngwataniro ya roho mutheru ugacoko kagaruruka ati woyagwo ugatwarwo ndagutwara bururi-ini wa Amerika Ngai agakuhithuriria de uyu ramuona coka ithenya-ini ugekio no ucoke ugaruruke gutiri igongona ringi rigwetereire ona ungitura urutagirwo thi tondu ni waguririo ni wihitho nikio wiguaga ni andu aria mataragwo ni kuruma marumaga roho mutheru tondu ni moi thiri icio ni maguririo nikio wigua Ngai akirwo ni mwa ni kuria angi magatura kanitha-ini makahea ni tondu wa guthaka mwathani arotuteithia kai muthakaga na Ngai to mwandoro inyuothe wirire wiki atia ugaruruke koguo wimenyerere Ngai anakuguuriria ringi akuhihukiriragia Pastor Dan ndanakuhihuro wa Pastor Dan ukio wanike guku asha ni uruga tondu gutiri andu matakahia na tikuhia magacirithio to oni acioneki tondu wanatwarwo handu ukaguuririo uyu ni Rachael atari na hana ugoko ukarugama hau ukambia kuga Rachael twamuhe thiku igiri amomoke no uraguuririo unyitirire na nikio raigwa Ngai akiaria na nabii Isaia akimwira
ati naruo ruhiũ rwa Jehova murangiri angikonio. Murangiri no ni mundu uyu muthuri akamurwa gatherio na gutherio ti thiomi. Gutonyo thiini wa ngwatanĩro ndukanahenio ni thiomi. Gutonyo thiini wa ngwatanĩro ndukanahenio ni nyimbo. Ona ti kwamũrwo ati irecho ni muitĩrĩrie maguta ati na ti gwĩkĩra kora ta Pastor Dan ũrĩkĩrĩte. Asha mundu ũcio akĩrwo ati angikonio murangiri ũcio ahithũrĩrio onio ruhiũ rwa Jehova rwĩrĩkĩire gũthiĩ kũhũra itũra rĩna age kwaria. Ruhiũ rũu rwa Ngai age kũrũgama ithenya-inĩ. Ruhiũ rwa Ngai rwĩrĩkĩre rũthiĩ rũhũre harĩa rũrendaga kũhũra ati nĩ akorio mĩoyo ĩyo ĩroragirio na ruhiũ rwa Ngai. Koguo cioneki na iroto ti kĩndũ gĩa gũkenerera. Njetereire ng'ania thire, njetereire Ngai nĩarĩtie, ukarũgamaga ithenya-inĩ. Na ndiposa unaona alimuuliza Kaini, wapi ndugu yako Abeli? Eha mũrũ wa nyũkwa. Akimwĩra atĩa? Karĩ niĩ mũrori wake wa mũrũ wa maitũ. Koguo ũguo no taguo andũ mamũcokagĩria. Ndikũrũgama ithenya-inĩ, ndigũthaithanĩra mũndũ. Mwathani arotũteithia. Thĩinĩ wa verse 2 koguo no igua aiga ũhoro wa Mwathani Jehova arĩtie ũhoro wa ũkoniĩ Edom. Tũiguĩte ũhoro umĩte he Jehova. Ningĩ he mũrekio ũrekeirio ndũrĩrĩ agacirwo arahũkai tũkĩre tũmũhithũkĩre tũrũe nake. Tareke tũthiĩ na mbere tũigue nũ. Ta kĩone ũrĩa ngũnyihĩtie gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ũgakĩmeneka mũno. No igua nĩ kũmĩrĩria romĩrĩrio na nĩ ũkũmenya nũ romĩrĩrio haha. Akĩrota kĩrori ũrĩa ngũnyihĩtie kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ ngakĩreka wĩke atĩa ũkĩmeneke. Koguo nĩ gũkinyaga rita rĩa mũndũ Ngai agĩgũthondeka agakũnyihia. Na no ũnyihio financially, no ũnyihio physically. Tũratigĩte arĩ mũndũ mũtungu Ngai agakũnyihia. No menye ihinda-inĩ rĩa kũnyihio na kũmenwo nĩ andũ. Kwanza kĩrĩa Ngai akĩenda gũtwara mũndũ werũ-inĩ nĩgetha amũhihinye arĩ ihihinyo rĩa Jehova Ngai. Ngai ambaga gũtũma mũndũ ũcio ameneke. Ũkaga arata makĩherio mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho nĩgetha Ngai adil nawe wĩika. Koguo ndũkanae kũrĩra nĩ arata arĩa manakweherera. Ndũkanae kũrĩra nĩ andũ arĩa manehera. Tiwe nĩ Ngai meheraga Ngai ambia gũthondeke. No ngĩthi na mbere kũmarũmĩrĩra kũmeringĩrĩria kĩrĩa magwĩka gũthagwo na kĩ na ihati magagũturithia ruo rũnene. Na mũndũ wothe wanagũtiga ndũkanamũkue na ndũkanamuorote. Eheririo nĩ Ngai hena gĩtũmi. Mwatigithũkanirio nake nĩ Ngai hena gĩtũmi. Mwathani arogocwo. Koguo ũkamenyaga ti thũ yakwa na ti mũrata wakwa. Ngai ohe mũndũ ũrĩa ndĩrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwathani arotũteithia. Ta rĩu Elijah ihinda rĩa mĩaka 3.5 Ngai amũheire harĩa arata arĩa Elijah aceraga nao. No rĩrĩa Ngai athire riũa Ngai arata arĩa maceraga na Elijah nginya arĩa mamũtungatagĩra gũtirĩ matwaranire nake itũra rĩa Zerafathu. Akinya karia-inĩ karĩa aikarĩte karũĩ-inĩ karĩa ndarĩ na mũra. Ngai akĩamba kwĩheria arata acio thĩ nĩgetha amũrute amũtware Zerafathu athiĩ akamũhihinye wika. Na hau nĩho Ngai amũconnectire na mũrata akĩheo mũtumia wa ndigwa warĩ na kĩ na mwana akĩmwakĩra gathũnũ. Koguo rĩmwe Ngai nĩeheragia arata, nĩeheragia andũ ambe akũhihinye wĩika. Nawe rĩrĩa wĩ werũ-inĩ kana wĩ ihinda-inĩ rĩa molding ũngĩgĩa na spirit ya jealousy, spirit ya anger, ya bitterness, ndiendaga kuona ng'ania nĩ andiganirie, ndiendaga kuona ng'ania nĩ andiganirie, ũcoka Ngai nĩakwehagĩrĩra ũgatigwo werũ-inĩ wĩika. Koguo mũndũ wothe weherete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tigana nake. Na noguo njĩraga andũ thĩinĩ wa Theophilus, mũndũ wothe weherete, ona noguo ndĩngũkangĩraga Bishop, mũndũ wothe weherete kanitha-inĩ wa Theophilus ti mũrata witũ na ti thũ witũ, no wĩra ũrĩa hetwo kĩarute. Tondũ wĩra ũyũ no ngarĩ witũ. Aca wĩra ũrĩa hetwo ũkĩarute warĩkia
ndari undu ungi ithe tutinaga wega thiria Jesu akoiga wira ni wathira ukagia kiriro giakorwo ni ndoi na waria mamuthagane hindi yo Jesu ainukie koguo mundu oka wira wathira ndari undu ungi no guthie kahora na oimagare na thie kahora no ti tho itu na ti murata witu arari wa ihinda riu ni athie na tuktwacemania nake tugeka atia tukageithania mwathani arotuteithia koguo mundu uyu akerwo atiriri Jakubu akerwo ati ruciaro rwa Jakubu rerwo ni ndumite mumeneke na ngatuma munyihe muno makiria numa ya mothe ndikiriirie nigetha tumworo twari umwe nigetha ngaguteiithia koguo no menye kumeneka ni kuru ni spirit ya rejection no thia kuiga biashara tondu ni ihinda-ini ria kuundwa biashara igakurega ugakora aria angi ni marendia makara gwakinya niwe fiva igakwagarara igathi hau hangi koguo waigwo ni kumeneka urekagiririo ihinda riu riothe nigetha tigwo wiika uhote kumathia uthio wa Ngai mwathani arotuteithia koguo ri thiini wa verse 2 kiugo gikoiga atiriri twathoma verse k to verse 2 akeruta kio ni uria ngunyihitie gukira nduriri ringi ugakimeneka muno verse 3 mwigiriro wa ngoro yaku niguo tumite wihenie wi utuire ngurunga-ini cia mahiga naguo uturo waku ugakorwo wi kindu gitugiru ningi wiyuragia na ngoro atiri nu ungihota kundungumania na thi mwathani arotuteithia no iguria arerwo mwitiurie naguo ati tondu aturaga ngurunga haha njari uhoro wa ni kuri a Kristiano aigi makoragwo makihura muno ti andu othe me call na ti andu othe me grace ya kwihinga kuria na kunyua koguo kuri andu maturaga ma prayer center ini na ngurunga-ini koguo wira wao ni guturithia aria angi wendigithia grace wirega kwihinga kuria na kunyua ri yani igwo mundu yarerwo mwitugirio waku mwiyunuro waku wa ngoro niguo tumite ngunyihie koguo rimwe ni tuthia tugathi iguru muno Ngai agatucokia ni tondu wa mwiyunuro no ngikarathimwo ndukanoke kuria mundu uria mwahoithanagia nake hena thina hari mundu umwe hindi mwe ndarwarire muno na bishop ni amui ndathinio ni mwiri ihinda rinene muno ona taru ndiuma njuke ndirie bishop reke huruke muci anjira we ni tuthie tukiore tukwambata stairs iyo ri nguthi ngugucitie guoko guo ndakugucia guo ni akunjirite hangi ati ni ngucoka guoyo gu iguru waremerero na ndu hau ndona ngua na kwanza rukiu kingenirie muno makiria to ni nyendete kuoyo igu Mr. Kahege hau anga ni tukumuria mburi haha anjira twakinya stairs ni ngukugucia handu ngathiga gukua ngakurugamia tukahuruka no riu ukangucitie ki guoko gwa ndina kuo hau ndakunya mahiga koguo ri na twakinya ukona ndiraririkana nyuma murwa ndakora kwina ki kwina kugiri ithe mutiona murugiri ucio ona njeta hanjuria we uma murwaru kana mwathani arotuteithia koguo ahindi mwe mundu tugicemania nake ndina thina muno wa mwiri akijuria tiriri we ni hakoragwo na thina nawe ni muhunjia andorire gwe kinja ni hari koragwo na thina nawe niki gitumaga tumirimu tu kanowe tuguthaga akimura akijira twambaniririe nawe anjirie ngukorete na tugathi tuthiete nawe no hena thina koguo ni kuonania spiritual foundation ciaku itire na hinya na thina thini wa thina waku tondu niki itarwaraga niki nitekaga na ngikiro guo hindi tondu aranegenia ndionaga hindi ru ndathite kuihuria marua njuru nderite bishop ni ndarikia hindi ni guara njorota muno makiria na hindi ndirenda amenye ndirona to ndamenyaga no ikungutha igutha koguo ndinyitiriire cuma-ini njetereire bishop oke ajikorokie riu ndirio hau uguo ri na akiongia giuka anyuite mwetereire muno muigua ria njeri ka Pastor Monica
tondu gweteire muno igwe kana hau ugu ndareheirwo gia kunyua ukahaha Pastor Dan toka haha akanotige Pastor Dan ke huthire James uka no ni mutumia ene munyite kahora no igwa uiro ucio no wingirane mucii uka wamboi haha ruta furana nawe nikiwe ndikwira ugaikara we igwite guku wahota kuona mundu we Monica thi wikare thi no kanyita James na itho akarechwe guku thi mutiono nake ti mwega mutumia nyitagwo na guoko kuriku James tumunyitithanie mutwarane mucii Bishop akiri haha maguta me haha ucietagwo James no cietagwo Magi koguo ri mutwaranitio tathi muthie hanini tu mathi ugutarekaniai umwe ni athi uguo tathi uguo wambui na guoko guku nake James athi mwena uyu koguo tieti James ni guthura thurire kogera mwena ucio mwari prayer partners mwatwaranaga mwari classmate mwe agement ni njira mundu athuragirwo umwe gathie na guku no ri ungi agathie na guku tashtunganai mungigacemania ndukanorote mundu mwire ati tageithania no mbuyu munie ga smile nigetha nikiwe nawe James kana we ndurona kala icio ni njega handu hau ni hega we mungigatungana wambui ndakanorote James ndakanorote wambui amwire twahoithanagia nawe hena thina wara ndarathimirwo gitigwo thutha ndateirwo ngari ugitigwo thutha ndatugirio ugitigwo thutha ndakana mwire ndukanere mundu uguo tondu ni njira ithuragwo Ngai kwi mundu uneagwo gacira gake taru mundu gwitwo Jacob ageririo gacira-ini ka guthie bururi-ini wa Bethel agithi Esau atigirwo hakuhi na ithe agiikuruka Misiri akioya atumia Misiri mundu uria watongire na ihenya ni Esau uria no atonga financially he was stable but ndari na blessings uria warigiririe gukorwo na kirathimo ni mundu gwitwo Jacob mwathani arotuteithia giikare ithi James kuma hau oe namba cia thimu tigutinda ngigwethera andu gakurehera kanitha nawe nduraeka kiri hau uguo utigire no namba cia thimu no igo James koguo ri na mutikamuria ati mwambie kumuria ati niki mureka barabara murugamite inyueri no ngari wewe mwanake we muiritu tigana na anake na iritu cianake na iritu ni raumire kuo ruko gweru ni tha ici mucene uria tungiria haha uguo na mundu gwitwo Shena Njoki kana mundu gwitwo Kezia Karanja ni ciatumia ciiritu ndathi kwaririra agathoni na ni ndoimire ku ndakirire ku itakire muiritu riu ni ndi mutumi koguo ngikaigwo mundu akiririra na kena iritu ukamenya uyu ni agararire haria ndekiri atia Ngai witu arotuteithia koguo ni gacira gathuragwo ni Ngai gutiri mundu thuraga chira ati agerere na njira ino athia gacemanie na mauru koguo ungikona Ngai mbere ndukananume tungigacemania ungikona irathimo mbere ndukana njinure tungigacemania uko hapo kunitia wona ndi njaga ngurira nguo wona ndina karatu kamwe ngurira wona njwiri ndiracenjia Grace twacemania 44 kaje katia he ngiri mamuthi urameke njwiri koguo andu matikinyaga mbere gukura ni tukuraga but kufika hatufiki pamoja kila mtu yaenda akipata baraka zake leo ni zako Penina alipata watoto mbele ya Hana na si mtoto mmoja aliwapata wana ama watoto lakini wakati ulipofika wakati ulipowadia wa Hana kubarikiwa si alipata mtoto akarudi akapewa nini watoto wengine koguo gukinya mbere ndukana ndurithie ndukana jinure ugikona akigerera nitie nguvu simama nami financially simama nami kwenye maombi ugagate ni ndiriragirie kuona murata wakwa tugikira ki tugikira nake muri ngirugama ina iguru tonde ona ta murenda gukoma enia etembu ugate o dagike o second thate tu wiki oguo ni ahete mugate Ngai go kama itho nyama
marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa iria arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa marutagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩahete mũgate igũka maitho torĩa iria arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya. Amen, amen. Kei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Na wĩikare ũkĩroraga mũrata waku nĩ wega kũroraga mũndũ maitho ũkamwĩra tũthiĩ na mbere na kiugo. Verse 4 ĩraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Obadia, thĩinĩ wa verse 4 wambui witũ ta cera biũ mbere ya James. Thĩinĩ wa verse 4 ona ũngĩkorwo nĩ ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ na mũndekere thiaga ũkahora Mr. Kahege ngĩrutaga Gĩkũyũ ũkahora atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ na ũkara gĩtara gĩaku o kũu njata irĩ ndirĩ hingo itagakũharũrũkia na thĩ ngũrute kuo ũguo nĩguo Jehova ekuga. Wakinya ha kĩanda nĩ ũkũmenya nĩ mũhĩrĩga wa Esau Ngai awerekagĩra tondũ ithiri kwĩrire Esau nĩonaga akinya mbere tondũ Esau ni akinyĩte mbere. Ndiposa mwimbaji mmoja akasema ya kwamba sijafika hapa nilipo, sio tamanio langu, kwa hivyo mwendo ningali naenda, sijafika. Hata nawe jua kwamba hujafika. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo utajiona ya kwamba wewe ni mtu na ujue kwamba nimefika, Biblia inasema ni wakati wa maporomoko yako. Kwa hivyo jichunguze mwenyewe. Kwa hivyo Esau ni werero onokoro ni ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ na ũkara gĩtara gĩaku kũu njata irĩrĩ ndirĩ hingo itagakũharũrũkia